kama yatima, sitawaacha ninyi. Acha ninyi, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi. Acha ninyi, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi. Acha ninyi, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi. Acha ninyi, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi. Acha ninyi, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Peleka roho yako Baba, nawe unaofanya uso wa nchi upya, anasema Bwana. Sitawaacha ninyi kama yatima, sitawaacha ninyi. Acha ninyi, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana, kaja kwenu mioyo yenu ijae furaha na amani, asema Bwana. Makerumo Kenya wao Ruero wa Ewa Sonyiro Rugerwanya Murwa All Pajeta Weru wa Muthaka wa Doldol Narwa Kinaba Dhofiri Rumuruti Irimashia All Daiga Oginya na Nyuki Guku guothe ni Laikipia County Moigaga One People, One County, One Destiny No guothe wathikiriria No gemishia Inoro FM.
Thank you. Sitago wa Gesi An ne mutigaire wa Gesi An Bora kareta go thikirira mitambo ini no wendete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inoro FM oni mucio wotu ginotana yuma tabarera ya mugambo wa Kristo ithaigima ya tukoro tugithikiriria nyimbo cia Gigatoreki rondo mwana kuheo kiugo kia Ngai kugerera njireo ya Gigatoreki na Father Onesimus Kamau othe wikoma koria mwena wa Ndondori. Father Onesimus Kamau, asante sana na ugeithie Bishop Batia muno Bishop Batia wa Nyahururu Diocese ugeithika muno kuma uko kwa Inoro FM. Muthurugo to Mr. CY uno wa Nuclear Investment akajira na kemitambo ine muno kipeti Noro ugeithiria gashaja muno na group yaku yothe kumwena wa Nuclear kola mwena wa Nyahururu mugethi na mbere na gukua andu na mirigo kuma Nyahururu kuma Nairobi guthi Nyahururu guthie nginya kuria gwetagwo Maralala
mnafanya kazi mzuri thenya cio tuko nacio cihandite wega tutomirwo mohoro na njira ithiranite ni Jeff Mugawa ithira tukirikania na Jeff Mugawa ithira tunyitanira na Professor Paul Mwangi wa Kibisho tabarira-ini ya Ndurumeni na thutha ucio turicoka tunyitanira na mundu gwitwo David Jeroge tabarira-ini ya Kuriundu nahi ni thenya Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro Hoaine Gachagua augite ne kuma na igeri ria kumuraga kugera thariko ria tabanirio kanitha-ini uria auma kaunti-ini ya Nyeri kiama kia Jubilee goko bururi-ini ni gikomithitie thariko ria itabanirio kanitha-ini uria Gachagua aguthomaga kaunti-ini ya Nyeri na njatukano kiama-ini kia ODM no ithiite na mbere na kwihiriria. What are you telling us? You have asked the IG to investigate. You cannot investigate yourself. This is a government attack. Stop pretending that you are shocked that a church can be attacked. Niki hamuno riria gutwikite ati nyumba ya Ngai nikuo turitwaraga siasa na bara. Thank you very much those who have congratulated me for this new appointment. To me, it is an honor. Wale ambao wanashikilia maadili ya Baba Raila Amolo Odinga ni wengi kushinda wale ambao wameamua kuuza. Jeff Muga wa Waithira Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM mohoro ma Inoro thaa 4 cia utuku na njira ithiranite. Igongona ria mitha kanitha-ini wa ACK Witima mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri ni rithararire thutha wa andu marekwirwo gukorwo mari maabitha a borithi guikia ndogo ya kuruta maithori kanitha-ini ucio na oho marathukĩra nja ya kanitha ucio na gucungirira muniko wa andu na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua urauma kanitha-ini ucio hindi ya thariko iyo augite riu riuma igeria ria kumuraga kuria nyururitie minister wa ugitiri wa bururi Kipchumba Murkomen thutha wake kuga ati maabitha a borithi ni marathuthuria thariko iyo. Mwandĩkĩtwo Thauri wa Mbogo auma kanitha-ini ucio yonera gĩcanjama kĩu na tũharĩria riboti ĩno. Ndagĩka nini thutha atongoria arĩa magwetereirwo kũhumba riri igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa ACK Witima mwena wa Othaya gũikara thĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũcio kũheo mweke wa kũmanyita ũgeni gatagatĩ-inĩ kao arĩ mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua nĩrĩo tharĩkĩra ĩno yambĩrĩirie na gĩthomo kĩa ũmũthĩ kanitha-inĩ ũcio gĩatharara. Iria gĩthiĩ na mbere nĩ twaigua tia gas cianjia gũikio igũrũ nginya kanitha yamba yarũgama rĩu ithuothe tũrĩ njara nĩ gũteng'era tũrateng'era na twarigwo nĩ mahĩtia marĩkũ maya tweka tondu tuma kanitha na gũtirwo tũgwĩkaga ũndũ mũũru. Andũ aya arĩa marekwĩrwo gũkorwo marĩ maabitha a borithi makĩmomokera kanitha ũyũ na ndogo ya kũruta maithori na oho marathukia rithathi macierekeirie kanitha-inĩ ũcio. Gacogo tukinyĩtie andũ kwa nginya gũtokora nginya kanitha tarĩ nginya na thana ciana kũra ciana kanitha mati maũndũ mega tũrĩ arakarwo ta igũrũ tũrĩ gacogo no nginya indo kĩna manta wakirĩra indo cia andũ ithũkangio Ngai. Tharĩkĩra ĩno ĩrĩa yoire ndagĩka itanyihĩire 15 ĩgĩtiga hathara nene arĩ hamwe na gũcinwo kwa ngari ĩmwe ĩrĩa Gachagua akũhũthagĩra iria cia athiriti ake ona cio ikĩaga gũtigĩrĩrwo ingĩ ciacio ikĩhũrwo icicio na kũhũrwo magũrũ. Akiaria mucini gwake wa Munyoro mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua akiuga rĩrĩ riuma igeria rĩa kũmũraga. The press have called this press briefing after the very violent attack and assassination attempt by government through the Kenya Police Service today in Witima, Othaya, where we had gone for a church service. Rigathi agĩkuruhania mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi na mũmbunge wa Tumia kaunti ya Murang'a Betty Maina na gũkorwo nĩo magũbangĩte tharĩkĩra ĩno. Students have retreated to Amombi's home in Kamunyaka where they are now together with the police where they are having lunch and drinks.
So Murkomen cannot tell the people of Kenya that they are going to investigate anything. The police cannot investigate themselves. These police officers are known. These officers attached to Betty Maina are the ones that attacked us in Kagio, they attacked us in Narok, they attacked Senator Nyoto in Murang'a, and they have attacked us today. Oho akiuga ndũmĩrĩri ya minista ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya kuga thirikari nĩ gũthuthuria tharĩkĩra ĩno ndĩrĩ na mũthingi. These police officers' images are circulating on social media. So what are you telling us you have asked the IG to investigate? You cannot investigate yourself. This is a government attack, well known to Kipchumba Murkomen. Stop pretending that you are shocked that a church can be attacked. Rigathi akiuga President William Ruto arĩtĩkĩra tharĩkĩra icio gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa marakara make wakorwo nĩ kura cia kĩrĩma. The reality that you'll be one term is too much for him to comprehend, and he has lost his head. I think we want to call the president to order. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Na atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP nĩ makomithĩtie tharĩko iria itabanirio kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria angĩ megũthomaga. Na akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe, patron wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi Irũngũ Nyakera augĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ĩgĩtwara mbara cia kĩũteti kũrĩa ang'etheri ayo nginyagia kanitha-inĩ na gũtharĩkĩra andũ na ciana itarĩ na ũcuke. Nĩ gũcakaya mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩa tuona matinda kũrĩa Wĩtima ACK Othaya, tondũ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP former deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ agũthiĩte kanitha kũu, na ti atĩ hĩndĩ ya gweta atĩ nĩ agũthiĩ, nĩ mĩbango ĩkoretwo kuo kiumia gĩkĩ atĩ nĩ agũthiaga kanitha kũu, na nĩ athire kanitha kũu hamwe na atongoria matiganĩte. Na kũrĩa kanitha tuona kwahana war zone nĩ ũrĩa guns ciũkire irangĩrĩtwo nĩ thigari icio ciene cioka, tũkuonaga o rithathi live bullets, na mũno marakana maitũ nĩ atĩ ti mũthenya wa mbere nĩguo tũkoretwo tũkĩona ta pattern atĩ hĩndĩ yothe Rigathi wa Gachagua arathi kanitha nĩ kũrakorwo na ngahĩha ta icio, na gũgakorwo na tear gas ciraikio thĩinĩ wa kanitha. Ithuĩ twarĩ kuo rĩrĩa gũkũ PCA gũkario Bangi North, hĩndĩ ĩyo nĩ tear gas ciaikirio nginya na guns magĩũka marangĩrĩtwo nĩ thigari, na ũguo nĩguo tuonire mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ kĩeha mũno rĩrĩa gũtuĩkĩte atĩ nyũmba ya Ngai nĩkuo tũrĩtwaraga siasa na mbara. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkomithĩtie tharĩko ĩrĩa ĩtongirie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua marĩ na aruna ake hamwe na arũmĩrĩri a kanitha wa ACK Wĩtima kaunti-inĩ ya Nyeri. Na akĩaria kanitha-inĩ wa ACK St Peter and Veronica mwena wa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ Zack Kĩnuthia augĩte tharĩko ta icio cingĩrekererio ithiĩ na mbere ciaya gũtumũra wagagu mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Zack augĩte nĩ kĩeha kuona tharĩko ta icio ikoretwo igĩtabanio o gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, akĩũria atongoria gĩtarũ-inĩ kĩu gũtekũmakania mĩaho yao ya kĩũteti metheme kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũtumũra ngahĩha cia kĩũteti marongoreirie kwĩguna o ene. No nyende gũkũmithia ciĩko cia kũhũra ateti, na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ateti marahũthĩra anake na njĩra ya waganu, makamahe mbeca na makamahe njohi, mathiĩ makarũe makĩmanyita mbaru, kana mathiĩ makarũe makĩhũra arĩa marang'ethanĩra nao. Na ateti aya othe mara mobilize andũ aitũ anini, no nyende kũmakũma na kũmamenithia nĩ tondũ wa kũhũthĩra andũ anini gĩsiasa megune kana mahũre andũ arĩa angĩ. Na tũrĩ oho-rĩ, no nyende gũkũma thigari iria cirahũthĩra hinya ũkĩrĩte kũhũrana na mĩitũ ĩno ya gĩsiasa na kũhũra ateti arĩa mataretĩkania nao. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩa njogu igĩrĩ cirarũĩra nĩho nyeki ĩiguagĩra ruo. Andũ aitũ, thirikari nĩ ĩgiĩ gũka kũgitĩra mũndũ wa kawaida, na rũhiũ rwa ũthamaki rũneanagwo nĩguo mũthamaki agitĩre indo na agitĩre andũ nĩguo gũtikagĩe na mbara. Nĩkĩ kĩratũma twĩtĩkĩre ciĩko cia mbara, ciĩko cia ũiti wa thakame, ciĩko cia ũthũkangia wa indo ciĩkĩke Mount Kenya? Ateti aitũ, kana mwĩ mwena wa thirikari kana mũtirĩ mwena wa thirikari, mũretĩkĩra kũhũthĩka nĩkĩ? Mũndũ wothe ũrahakana mbara ĩrũo, ũcio ti mũndũ witũ, ũcio ti mũtongoria, no ũcio ti mũndũ ũngĩhokeka ũmũthĩ, rũciũ, tene na tene. Na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte maabitha borithi nĩ marathuthuria tharĩko ĩrĩa tabarĩirio kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua auma. Na Murkomen nĩ anĩrĩire augĩte nĩ aranĩirie na mũnene wa mbũtũ ya borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja ũrĩa mũtarĩirie atĩ ũthuthuria nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo nĩguo arĩa mekũnyitĩkana
na mahitia matacokerio makinya ma kiwatho. Muciĩ watu ginotana. Atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM arĩa makoretwo makĩregana na ngwatanĩro ya kĩama kĩu na kĩama kĩrĩa gĩrathana kĩa UDA nĩ magacĩrithĩtie mĩto yao ya kũhonokia kĩama kĩu kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kũmerio nĩ thirikari. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ Edwin Sifuna, mũnini wa mũtongoria wakĩo Godfrey Ososi na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo. Atongoria acio nĩ mokĩrĩire mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ mũtongoria wa ODM Oburu Oginga, makiuga nĩ ũrahĩtithia arũmĩrĩri a kĩama kĩu na njĩra ya gũtongoria kĩama kĩu mũgarũ na wendi wao. Na torĩa Jonathan Kamau aratarĩria, atongoria acio ningĩ nĩ mendekithĩtie kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩu gĩtabanio nĩguo mahote gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa magĩrĩire ũtongoria-inĩ wakĩo. Njatũkano no cithiĩte na mbere kwararama thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM thutha wa mwahũrĩ ũraregana kĩama kĩu kũnyitana na kĩama kĩa UDA gũthiĩ na mbere kũmenereria mũtongoria wa kĩama kĩu Oburu Oginga. Magĩtongorio nĩ gavana wa Siaya James Orengo na seneta wa Vihiga arĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Godfrey Ososi nĩ mareganĩte na njĩra nene ũhiki wa kĩama kĩa ODM na UDA. Nilisema hapo mbeleni hawa watu wanauza chama. Ukienda siku hizi kwa mikutano ya ODM unaona machopa, unaona viongozi wakija na mambo ambayo ni ya kushangaza. Tumejitokeza, tumesema hatutakubali chama ya mzee Raila Amolo Odinga ifurugwe. Mĩario nĩ yanyitwo mbaru nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM arĩ seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna na mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino, makiuga namba nene ya arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM maregana kĩnyitane na kĩama kĩa President Ruto. Serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Wale ambao wanashikilia maadili ya baba Raila Amolo Odinga ni wengi kushinda wale ambao wameamua kuuza. Makeria marĩ mwena wa Kawa Ngware gũkũ Nairobi, Orengo augĩte no nginya kĩama kĩa ODM gĩgakorwo na mũhũrani wa iturwa kĩa president mwaka ũkĩte gũkũ makĩorota ũtongoria wa kĩama kĩu nĩ ũndũ wa gũkĩagithia hinya. Hatuwezi kwenda kwa mazungumzo mtu anakuja na presidential candidate na ODM haina presidential candidate. Haya itakuwa maajabu. Nake mũmbunge Babu Owino nĩorĩtie mũcemanio wa NDC wa kĩama kĩu ũkorwo gĩtio nĩgetha makorwo magĩtabania ũgarũrũku thĩinĩ wa kĩama kĩu. Na tukishaita NDC tunasema baada ya baba ni babu, baada ya baba ni na tunasema Bwana Sifuna, mkutano uitwe mara moja, wananchi waulizwe ni one term ama inakuwa namna gani. Abunge angĩ mauma thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ Caleb Amisi wa Saboti, Obadia Barongo wa Bomachoge Borabu, Ndagĩtarĩ Wilberforce Mũndenyo wa Funyula na seneta wa Gĩthii Richard Onyonka. We will never sell ODM. I am number 246. Chama chetu hakijakuwa chama cha kujipendekeza. Chama chetu kimekuwa chama cha kubembelezwa. Ngerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jonathan Kamau. Mũtumia wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga nĩwe Aida Odinga nĩ atogĩrĩtie kwa mũro gwake nĩ President William Ruto gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa bũrũri wa Kenya ngwatanĩro-inĩ ya kĩmabũrũri ya UNEP. No kwa mũro gwake no gũthiĩte na mbere na gũtumũra maoni matiganĩte kuma kũrĩ andũ ngũrani. Atongoria amwe kĩama-inĩ kĩa ODM makiuga kwa mũro gwake nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũrana uge wa kĩũteti wa bamĩrĩ ya Odinga. Angĩ makiuga wamũrani ũcio rongoreirie kũnina kĩama kĩa ODM hinya. Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kuamũrwo kwa Ndagĩtarĩ Ida Odinga ni President William Ruto gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa Kenya harĩ UNEP gũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Amwe ya arũmĩrĩri a ODM makiuga nĩ maiganĩire na kuamũrwo kũu, gũkũ na wangĩ makĩregana naguo. Mkiona tuelekea pahali fulani, tunajua wazi ya kuwa licha ya yote yalotokea, mikono bado tunashikana, na licha ya yote yatakayotokea, mikono yatashikana hadi mwaka 2027. Appointment is not only a personal milestone but also a victory for women. Kuamũrwo kwa Ida nĩ kũrehete mwerekera mwerũ wa kĩũteti kũrĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, harĩa na hau gabere aronekanaga gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa thirikari kĩrĩma-inĩ. Ĩndĩ mĩario ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga ciama cia ODM na UDA igĩtumũra ndereti hiũ kana wĩra wa Kindiki ũrĩ hatĩka-inĩ. Kwa naibu rais Kithure Kindiki sioni kama analake katika chama hiki cha UDA ajipange mapema.
ODM. Ruto kwa sasa anajaribu kupanga nyumba yake, ndipo unaona kwamba anajaribu kutuliza lile joto lililopo katika ODM kwa kumpa kazi Ida Odinga. Ona gukiri uguo amwe ya Kenya maugite kwa murwo kwa ndagitari Ida Odinga ni gitio kuri mutigaire Raila Odinga na gucokia family ya Odinga utongore-ini wa bururi. Mimi kama mwananchi wa kawaida sioni kama kuna ubaya wa rais kumchagua mama Ida Odinga, manake pia ni fursa nyingine adhimu ya kukumbuka familia ya mzee Raila Amolo Odinga na kuileta tena katika uongozi. Riri bunge ya bururi itanyitwo guthuthuria wa murani wa Ida Odinga, ciuria nyingi ithiete na mbere na kwiyumiria. Akenya aingĩ makiuga wa murani wa thirikari ukoretwo ugitafanio na njira ya gutuga arata. Riri ithurano nene cia mwaka ukite ithiete na mbere na gukuhiriria andu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ateti amwe riu ni monekete kwambiriria gucenjia mirugamo yao ya nahau kabere kuria mambiririe kwigirita na miaho ya kiuteti iria mararutaga mahitia. Na tore Moses Ngige aratariria undu ucio uroneka tari uthigani ona kana ateti kwiyarira mbere ya ithurano nene cia mwaka ukite. Athathauria maundu megie uteti guku bururi-ini makiuga ateti mekaga uguo marongoreirie kwiguna o ene. Ihinda ria thama ya kiuteti rironeka riu tariambiriirie mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite wa 2027 kuria ateti mambiriirie kwiyarira na miaho itiganite guku amwe magitirika miaho iria maranyitaga mbaru na guthamira ingi wa muthia gwikaguo ari mumbunge wa Juja George Koimburi. Ndirenda kuga andu aitu a Juja ni mahinyiriirio kahinda karaihu muno. Kundu guku Juja nikuo gukoragwo gutari bara, nikuo gukoragwo gutari thitima, nikuo gukoragwo gutari mai, na nie thutha wa kurumirira Rigathi wa Gachagua indo icio ciahanire ni ciahingiririo. Uguo kahinda gakwa ni gakinya gaguthi kugira indo gwi thirikari ndehere andu akwa Juja. No hihi a Kenya na muno makiria aikari a icigo iria atongoria ao maroneka gucenjia murugamo wao marauga atia? Enda gukuria atiriri ungiruma thungu ri akigaya kire gukugania ukuhe riu ni tukenete ni Koimburi gucoka thirikari-ini tondu ithui ni twahona na maundu maitu meguthie wega na ciana citu ni iguthoma. Ithu tutie tona empowerment ona emwe tuigua kuria kungi ni maheo nduthi ni maheo indo iria ingi ciothe no tutire tuona nginya mboco icio tutire tuona riu ni turacienda. Muthathauri wa maundu megie uteti Maina wa 237 akiuga riri ni ihinda riria ateti monanagia marangi mao na marekaguo nigetha kwiguna wene. Uyu ti uhoro wigie maundu maria maratuhutia ithui ene taikari kana ithui ene teturiria guku kirima-ini kana guku bururi-ini, no ni ati andu aya maratongorio ni interest ciao, na angikorwo mundu ni ugite kuma kiambiriria ni ugite thirikari ino ni iraruta wira wega acoke athame uge ndiraruta wira no watwirite ni iraruta wira, then uri ungi uga ndiraruta wira all of a sudden nake aracoka thirikari ni akauga ni iraruta wira. Ucio ngona tari mwiyendo tu wao kiumbe no ti macirahi mandu aria maratongoria. Ino ni ceceni ya Inoro FM na ni njitagwo Moses Ngige. Na riboti ya Moses Ngige ni gututirihira mohoro maitu mothe ma muthenya wa mothe. Ni ngwendera utuko mwega, ngaigwa moyo wa kwende na kumenyerere muno. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, Amuberi app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app
amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Durumeni ya Inoro FM. Nidoka na ndire na uru geithe kai muno netabarere ria wendete muno tabarere ne ya Durumeni ere gukinyakera kuma guko mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inoro FM one mucio wotu ginotana jetagwo Dr. Mugikonjo Bazenga Senior na dire wiki tuli na Professor Paul Mwangi Kibicho PhD QB HSC AJPIT QC. Yeah. Yes. Karibu sana daktari. Asante sana. I can see you smiling face. Mudhi ndiragerera mugonda. That is why I'm in jeans. Akiandu mangi kwena makiweke ne bosi akothia mugonda na jini ri ndia na jini nicio cia mugonda ingehumba uguo wehumbe ri ndamijokerwo ni ndoro ni nguigwa no wina giki no kuhura ona muhehenje no kuhura ona ndumakaga. Thank you. Anyway, karibu sana daktari. Thank you so much. Ndakena ni gukuona. Ndakena nani muthenya wa umuthi. Yes. Na umuthi ndirenda turore na twaririe andu aria makoragwo magi ndwe makorwo onaga nyumba teno jaketa gukorwo toikaire wakiona nyumba ndwe ti mwako munini uyu ke mwako kinene mundu aroke mwako tagikiri akona hitari kumera kiamerire kuma nawe anyita na kuri andu angi hihi athi arora ruru rwa mundu rwa ngondu ona uria cigana uria ruru uria ruhana rwa ngondu takandege etagwo mbuthia murata wakwa etagwo karaiki ona na ruru rwa mburi 80 100 mundu cio ageciria ati mundu cio ambiriirie na mburi 70 akariganirwo atiri mundu cio no kohia ambiriirie na kaburi kamwe kana twiri ndeta twaririe riri mundu ra wendaga ni arenda gwika undu ni arenda kwambiriria uriithi wa nguku no arenda ati agoka itirwo kiugo nguku ngiri imwe akariganirwo ati no ambiririe ginya na nguku ithatu igire kahora ucio wetereire agaitirwo mburi nguku ruru gima ni agwetangirira Jesu agacoka tare ciona mwikwa ugaga ireragira rukuini ikaya kuigana kuguo na kuira nguraro ni kuimbirwo kaundu kare kanigira ndau ni kuhara na mwaki wa kanaga ni guthegea niguo naguo tonga ukaga ni guthegea wayo nguku imwe tiga kumiria reke nguku ino ekurekeri itumbe ringi ugie na njui ingi ugie na itumbe ringi thutha wa mieri 3 4 ukona nguku 150 so kiria gitumaga wone andu aitu magithina mundu witagwo Bazenga Senior ni riri ni kuira tondu bururi witu ni kindu gitagwo kuira umuthi ndingioka ngunengere itumbe rimwe mundu mugindariaga atwaraga itumbe kwa neighbor agaturikirio nguku akona akagya na nguku yake niguo so indo iria ciothe wonaga nene tugaga na githungu think big but start small. Yeah, wanyita statement hiyo that's it. Na muthungu agicoka akiuga Rome was not built in a day niguo na thabari ndaihu yajagia na ikinya rimwe na mugikwa agicoka akiuga Kenya na Kenyo ciona ngarada kuongera andu aitu atirira maratuthikiriria mundu gitwo mugikunjo ugithio kurona kamunda gakuota ri abotige kuhoya mwathani eka abotungatire gakuota gaka nigetha Ngai one kio giaku akuhe nuthu acoke akuhe ki eka niki ugithio beberi ihandagwo na thanda cigana na thanda imwe mucako-ini ukorwo na thanda cigana so aikorwo thanda imwe niyo yakuheire mucako wa thanda 200 ndugitumire kiongo yu ugithio kioe mucako ucio ri complete uhande one no waramia mugunda ndikanona ndakurio kiuria kimwe mwana Bazenga Senior mugunda uhandagwo bebe imwe ikauma mucako na bebe 50 na makiria ungithio uria mami mekaga tene aciari itu umithie bebe yori ucoke mugunda-ini uria ri riu hande ici bebe ici green no mwe igana rimwe yakuhe stock igana rimwe icoke ikuhe bebe ingi 99 ndunaihuria mugunda eka ngima ni ukuihuria naihuria ngunia 10 ni ukuihuria kirio tulaga wiriragirio ngendia ngunia imwe ciringi 5,000 ri wendie ngunia 10 ri ni mbeca cigana ni mbeca nyingi tigiri 500 ithuĩ kiria twikaga ngwiciria ri tondaga maundu ma pap hau
reke ngwire Mugikunjo na ndirakwira ta mundu githomithagia arutwo university nigetha kinya tugakinya gutumira computer ici wonaga wabici-ri kwari computer iganaga nyumba ino yetagwo mainframe no tugithii tunyihitie moto ndwa kindu gitagwo technology ndwa gukura kwa meciria nake mundu endaga gugake na kindu kinene ri no nginya uge na handu tagwo starting point no nginya uge handu ha kwambiriria na wambiriria handu hauri ona ungikarora majani to ni uthite bururi uri majani kana kahwari mundu athiaga akahanda kahwa kambiriria kugetha ona ungiigua neiba makiuga turarihitwo wega last year ndungithii uge gaku ni ukugetha to no nginya ukahe mahinda wa gwika atia na nikio na akinya mwana wa mundu mutimia arituha akuwa mwana aikaga mieri igana kenda so ni henda kindu gitagwo gukiririria patience na nikio muthweri ugire subira yafuta musahimilivu hula mbivu kuko kiria tuthuraga ithwe andu aitu ri ni kwenda gweterera no nginya uge na kindu gitagwo patience kaundu karia gothe ureka aiko ni kuri morari mangano kundu gwitagwo Naroko aiko rari mwaru kundu gwitagwo Warubago ni kana uria gwitagwo no nginya ucie mahinda ma gwika atia magukura na mundu mugi ndariaga indo ciothe wona wathie Ngai akurathima na kimera ri no nginya ukagiragia kanyamu karia kangenetha rucio konaga gwika atia na gukuria biashara yaku so kiria twagaga ni kindu gitagwo patience na kwaga gutumira ugi wa unduire ti ugi wa mafuku tondu aciari tu maigaga mbembe cia githigu akoni kurikana kuria matrai niguo magacoka cio mabembe icio magathi magekatia by the way Ngai cire ni kuo gucoketwo to ne nguririgana ndiramenya kwina seminar nyingi muno na mwaka uyu njititwo cihariririo ni undu wa gucokia mbegu iria ciari cia tene kimerera na itiari cia ndawa nanyita na itia ciga no rikana ndio kama wa nacio waigaga mbere na mane shosho idore ore uciarete babari ona ruciarete mamiri to ni rike makorereire othe gutire itakorete akeiga mbembe itara na cio cihandagwo ni cio cihandagwo thutha ciateragirio kimera okoro ciagethwo kimera giki ciagethwo rita riri itikuhandwo giki kingi cikahandwo o kiu kingi nigetha mbembe igakorwo yoma wega yanyita wega yetiria na gatiria kinya yahandwo tiri-ini getiria so kiria turaga mundu nigetha tuthine Mugikunjo ndio marathi na tondu wa riri tondu urenda kindu kinene muria runene ri ndaruriagira kuko ni kaba twambiririo haria kiria Ngai akuhete okira mate wega na hao taurire baba na mami torugera ni ndigwa mutangacaji wewe taura githungu na gikuyu tawe ndimenyaga ura Ngai aikumbire kiongo giaku that if you can't manage scarcity you can't manage abundance atiki ungiremwo ni kumenyerera kanyamu kau kanini ohetwo ri ona ungireherwo nyingi ndungihotana nacio thank you na ni uhoro wa ma ko nigetha tute guthii na mbere uguo wambire na debate ino itu ri no nginya ambe Ngai onene hata kura mata kiu kinini akwo nigetha akuongerere na nikio mandiko-ini njui ni gucoka tondu andu aga gutuika mubeo gitiga mandiko maugaga atiriri andu magikiheo taranda hari wa ithatu na wemwe uyu wemwe athira akiga rungu rwa matri Jesu acokania boekire muno na hau niho mwathani ugire atheni marikoragwo hamwe nake na waria mari mathina bena gwika atia niki tondu Ngai ndendaga mundu ugutumira ruri rwa multiplication kugo kiria kiri bata wana waheo kaburi kamweri tiga gugathinja murethi guku reke gaciare tungi na tungi na tungi ungigakinya ruru le wendaga ri ndukire wirira kire ni weka atia hindio ni ukaria ni ukahota gucagura ri ukuri no urie no kenerere thank you anyway ni wega muno professor ni undu wa ihinda riu riega muno tuma nario na gwiciria uria watuthikiriria ri ni anyita na gwiciria Buyu wa Buyu's Kitchen ekora mwana wa Kitengara gucia ni anyita uhoro ucio na jamba itagwo Sami tumwitaga Sami wa Fleet 161 gari cia Super Metro ure kuga Mwangi ura njiraga sande gitagwo Mwangi ucio ru etagwo Sami wa Super Metro Mwangi ndu ni Nelson Mwangi ndu ni chairman niwe mwene niwe uga niwe kuga riu Sami mena muraya ri acio matikere barabara ni thigari ciake anyway tucokie ngatho muthingi thenya gwitwo Pacomius wa Mbogori CEO wa githomo kuria Nyandarua ni akugeithĩtie muno ona MCA nominated witagwo Karo Wango wakoria gwitu Njororoko ndagithika ciothe my neighbor hau uguo na ndakigeithia ithwa Mugikunjo kuria guothe kuria mwena wa Karau ni Karau Njororoko ndamugeithia muno na atuciarire njamba na ngigeithie mundu witagwo bari yothe family yothe ya mundu witagwo Geoffrey Kamau family ya mundu witagwo Ablos wa iguru wa Gathanwa na family yake Vision mageithio othe na njoke njire CEO gathike ni twacokia ngatho ni gutugeithia na message ya niguo ine ndona na mbere gutugeithia kiungano kia All In Sacco na mbere na Njamuku ni akugeithia ndageithika muno na mundu witagwo Charles Nyandia wana Ivera na twire mundu gwitwo Tabitha Muthoni ni wa aruta wera kwa Mr Njamuku ku biashara ani arigete kuneka kuguru mwaka ucio rathirire December 30 koguo ndiramenya ari o nyumba
ahone na ihenya nigetha acokererie wira ni mitambo-ini ira wendete mitambo tienge mitambo-ini ya Inooro FM une mucio wotu ginotana nijitagwo Bazenga Senior na tumana Dr. Kifisho goko mitambo-ini ya Inooro FM katuthi na mbere ndagitari witamburukie tumire thengi muno njitagwo Professor Paul Mwangi Kibisho PhD QB HSC AJPI TQC ngoragwo the CEO Quest Pinnacle Investment Ventures Limited ngoragwo handu hetagwo Muthaiga North Road Sidakot na mundu ngenda gutukinyira namba ya thimu ya wabici ni 0116 13 na kwa kudumira ndumiriri nguhi ni 0722633021 thina bena gututhikiriria titaguku kumago. Thank you so much Professor tuonane hindi wenge tugikurehera tabarira ya Ndurumeni. Bye bye ngai witu akurathime na gwike wega. Ndurumeni ya Inooro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utukuna muthenya kugerera Facebook page itu neo Inooro FM, Twitter handle ne @InooroKE, Instagram ne Inooro FM, WhatsApp number itu ne 0722200720 na website itu neo www.inoorofm.co.ke. Mirago itu ni mehigure. Yeah.
Thank you. So tumwitaga DK Karanja rubora karwitagwo uria wikite Ngai nowe ungehota uria wikite Ngai nowe ungehota mitambo-ini no wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inoro FM oni mucio wotuginotana thaa ithano wetigaritie ndagika 26 ni wega muno Professor Paul Mwangi wa Kibicio ni undu wa gututwarithia wega tabarĩra-inĩ ya Ndurume ni watutana na toigwa muzuri na muthenya wa muthe ndirakwirira muthuru wetagwo David Njoroge na David Njoroge ri eguko mitambo-ini ya Inoro FM. Karibu sana muthuri. Thank you muno. Geitheka we thayo ndakara ni gukuona ona ndakara muno riu ri ta David Njoroge ri tukambia geithia muthikiriria no kamwira umite ku koragwo ku niki wikaga andu makumenye. Thank you muno. Mwirore na muthikiriria wa Inoro Radio kuithie ngoria kana wi thayo ndi thayo na njitagwo Njoroge no andu ingĩ nĩ manjũĩta Trumpet. Okay. Na gwitu nĩ itura rĩa Naikuru kũrĩa gwĩtagwo Njoro. Njoro mwena ũrĩkũ? Tondũ Njoro nĩ njarie mũno. Njoro taũni. Au hau hakuhĩ na posta? Ndĩ kũu Njoro taũni. No kũu nĩkuo ndarelocate na family yakwa. Okay. Ũrereirwo kũ? Originally ndereirwo Moro kũndũ gwĩtagwo Kuresoi. Kũrĩa Kuresoi. Moro etanagayo ri tene yarĩ Moro constituency. Okay. No nĩ yacokire kĩgayanio maita maigana ona. Rĩu tũgĩcokio mwena wa Kuresoi North. Rĩu ithuĩ tũkuhanĩrĩirie na Kericho mwena ũrĩa. The other part of Moro. Koguo mwĩ hakuhĩ na mũno na Rodiani kana mwĩ kũraihu mũno? Aca, rĩu Rodiani ũgũcoka na Moro. Ũcoka rĩu wambate ũguo. Barabara ĩrĩa ĩ haitũ rĩ na nĩ hĩndĩ ĩrathondekwo rĩ ona tene yakĩrĩ o njega rĩ tũkumĩra tũgere Kuresoi Center. Okay. Tumĩra handũ hetagwo Chipsil nĩ Kericho. Koguo mwaka ũyũ wa 92 hĩndĩ ĩno kwĩna ngahĩha mĩaka ya 97 2007 kũu hĩndĩ ĩyo gwakanĩte mwaki wĩ kũu? Ndĩ kũu 92 rĩ ngĩrĩ o kũu ngĩrĩ o kĩmwana kĩnini bara ya mbere ndarĩ o kũu. Hĩndĩ ĩyo kũrarwo warĩ kũu? Ona tiga kũrwo yarwagĩrwo haitũ mũrĩmo harĩa. Nĩ ndĩrona nĩ weno. No kwanyu mũtiahutirio? Nĩ twahutirio ta nyũmba ĩrĩa ndakĩte yakwa thingira wakwa ndakĩte tondũ warĩ wa nyeki na wacinirwo. No kwa mami gũtiahutirio. Pole nĩ ũndũ wa maũndũ macio mũkoretwo andũ mwena ũcio mũkoretwo mũgereire nĩ maũndũ maritũ na tũtikĩanaga mũno ona hanini rĩrĩa twaigua ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Ũndũ ũcio nĩ tũiguaga ũtũritũhĩire mũno tondũ ti wega. Tarĩu ona thaa ici maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ rĩ atĩ ũkaigua atĩ ng'ania nĩ aharĩria mũcemanio nĩ woka ona ti kũharĩria mũcemanio nĩ athiĩ kanitha-inĩ nĩ gwathiĩ nĩ mathi mahũrwo na tear gas. Koguo tiramakania kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ cukuru kana nĩ kũ mũndũ athiĩ atĩ ũgatuĩka atĩ tondũ uge waku nĩ ngũrani na wahi na wang'ania rĩ atĩ rĩu ũkorwo ũkĩherithio na arĩa menawe makorwo makĩherithĩka. Ti ũhoro mwega ona hanini tondũ nĩ tũkĩiguire ũrĩa gũthire na mbere na gũkũ mwena wa Othaya. Ũndũ ũcio ti ũndũ wa gũkenia matũ maitũ ona ti ũndũ wa gũkenia maitho maitũ tũkĩwona. In short bũrũri ti mwega na tiga nĩ ũrĩa andũ mahithaga rĩ na rĩngĩ na rĩngĩ ũgakora rĩngĩ ũretigĩra kwaria ndũkerwo nĩ ũraugire rĩ tondũ mũtũrĩre tũratũra rĩ nĩ wa guoya watĩ nguga njĩrwo nĩ njugi rĩu mũthĩ ũyũ na nĩ ũgũkora mũndũ akĩhĩtia ona maandĩko maugĩte ndũkahithe mũndũ rĩ ũkagĩa na kĩguoya ũkona no mũmũkania njĩrwo nĩ ndamwarĩria no ti kwega gũtirĩ na thayũ ihinda rĩrĩ tũrĩ no thayũ no ũrĩkĩonekana andũ metikĩra gwĩka kũringana ũrĩa mũtũmbi arenda. Kwa andũ makinyire gũkũ tene njamba ĩtagwo Kanyĩrĩ korwo kũrĩa thoko ya Mũthurwa nĩ akũgeithĩtie mũno. Ndageithĩka mũno. He MCA wa kũrĩa Karaũ etagwo Gĩtaũ wa Kapiteni. MCA Gĩtaũ wa Kapiteni rĩ onake mĩtambo-inĩ mũno na kanjĩra na ndĩramwĩra ona Gĩtaũ ona wanyonera gateni ũmũgeithie mũno nĩ aramũmenya. Mũthuri wĩtagwo Gĩcũkĩ wa kũrĩa mwena wa Ruai Block 10 rĩ onake mĩtambo-inĩ mũno mena mũtumia wake ũgwĩtwo wa Njũgũ othe me mĩtambo-inĩ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩretagwo ndereba thagia wa Kĩanjoya rĩ okũrĩa mwena wa Naikuru onake mĩtambo-inĩ mũno na Father Patrick wa Werũ othe nĩ marĩkĩtie gũkinya na rĩo ngĩ othe me mĩtambo-inĩ tũkamera karibu sana na nĩ tũrananĩirie na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no nyende tũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo watho wa Ngai
watho wa Ngai niguo wa bata muno na kuringana na ndomereri iria nyingi kana nigukoretwo kwina ndereti irathi na mbere guku mitandao-ini na ugathikiriria andu mokete na bunjo nyingi muno ni horo wa ma niturigite kuinirwo rwimbo ni Ng'ang'a wa Kabari na gitwira kanitha-ini gutire Ngai ni horo wa ma na andu aingi magicokia rwimbo ruu na njira nditu muno na tugicoka tugikinya handu he tondu ndumiriri murageria kuhunjia ri ni yakuga atiriri ati Jesu okire gwikira watho hinya ye watho wa Musa ni horo wa ma na maundu maria maririirio na maria mandikitwo thiini wa mabuku maria ma Musa maria ma watho undu ucio he andu hakinyire kuringana na uria njui gukituika ati wega wa Ngai mahuthagira wega ritwa wega wa Ngai neema nwanyi mamitaga neema kana grace ati ni okire na egikatia kieheria watho nikio ndiragwita nigetha ugeria gututhathaurira utwire atiriri tondu muru wa mundu ni oka ni aharurukio uko muhuro wa riũa ri na mutha akiri okuona ari angi na no horo gigithii uguo ri muru wa mundu ri ni oka he mundu rokire ningi haragia mundu ungi ningi ukwaria ningi arahingica makiria aroiga atiriri ati Jesu okite ndokite ati gwikira watho uyu hinya ati okite kuhingia auhingia ati kana gwathia ati atuhe uhoro uyu tondu ni nguthikangiriria na ngona to uhoro uyu to urikeire muno makiria no koni ukundeithia no teithia mundu ungi riu ri kindu kia mbere twambe tuge uhoro uria twaragia ti witu na ndiaragia ungune njaragia ugune mundu uraũthikiriria niguo ni already ndinaguo ni ndiui na reke njuge ingiuga ni nina family yakwa uhoro ni wathira tondu ni riu ni ndiui ni njui ni kiwe ni ui na family yakwa niyo ino ndinayo haha uguo no hote kumikaria thi na ndimitare niguo no gitumi kia njuke studio ta ici Inoro ri ndoka niki tondu he mundu ungi utoyu uguo njui ndirenda amenye na thini wa uhoro uria twaragia ri tutiaragia nigetha tugie na arumiriri tutiaragia tondu ni turi gikundi gitu kana dini itu twaragia nigetha we mugikunjo wina matu uigue niguo tondu he undu Ngai atarieka ndari atua cira utari wa kihoto Ngai atua cira wa kihoto na Ngai ndangithi kuruithia itura atambite kuritumanira ndiukana wanyitha niguo ona nine feri yambire gutumirwo Jona na Ngai akiruta wira munene muno ona Jona aregete guthi akiruta wira munene muno wa gutuma Jona nginya kinyio kundu ku athia ni kiunguyu nigetha athia mere ni undu wa mawaganu manyu itura riri atigia matuko 40 ndiri anange Ngai ndangianangire itura riu atambite kuriga thia kurikinyiria ndomereri itambite gutumanwo na nikio twiho ithui nigetha twambe tukinyio uhoro tondu uhoro wigi watho ri nduri wahunjanirio kuma hinda Jesu athire uhoro wigi ki watho nduri wahunjanirio nginya hindi ya Jesu athire na gitumi kia Jesu guka ndokite gukua Jesu okite ni undu wa watho na njire muthikiririo ruratuthikiriria Jesu ndokite nigetha akue okite nigetha acokie andu watho-ini ti gucokia watho Jesu ndokite gucokia watho okite gucokia andu watho-ini na uguo ni ta kuga atia ndiranyita Jesu ndokite akue Jesu ndokite gukua acha na ndokite gucokia watho tondu watho wari kuo ni andu maregete ki watho uguo kaga nigetha andu amaregete watho amacokie watho-ini tondu already watho wari kuo na nikio ruga atiriri arauga atiriri ndiokire kuri andu angi otiga ng'ondu ya Isiraeli iria yorite ng'ondu ya Isiraeli iria yorite gathiku tondu already Isiraeli ni mahetwo watho na irira cia watho na makayo kirigitwo matuiro ma cira mane yori matiga na kurumirira na nikio Ngai
amatumagira anabii o hindi Ngai arahurire anabii gitumi kiria tumite Ngai ahurire anabii ri nigetha maririe andu aya mamacokie watho-ini tondu maregete ki wa kuigwa watho ni maregete kuigwa watho tondu watho wanengeranirwo rita rimwe waneirwo Musa na Musa akirwo athie arute ciana cia Israeli nigetha nduriri iria ingĩ rĩ cierute nau nake cierute na Israeli na Israeli rĩu nĩ akorwo hena mistake nene mũno hũthagĩrwo watho wa Musa watho ndwarĩ wa Musa Musa nĩ kũneanĩirwo o ta rĩu ũngĩnengerwo kĩndũ nĩ mũndũ wĩrwo atĩrĩrĩ mũgĩkũnjũ oya mũtũngi ũyũ ĩ ũnginyerie kwa ng'ania mũtũngi ũcio nĩ waku aca ti wako nĩ ũrĩa wa kũnenge mũneani na ũrĩa ũratwarĩrwo ũguo Musa rĩ arĩ o mwarimũ wa watho kana arĩ o mũkinyia wohoro ũrĩa anengerirwo kĩrĩma gĩa Sinai nĩ wanyita rĩu thĩna ũrĩa wagĩire ho na thĩna ũrĩa ũkũrĩa witũ wĩ ho nĩ gũkorwo Jesu oka rĩ tondũ already nĩwona andũ aya nĩ matũmĩrwo nabii nĩ marema Jesu rĩu agĩtũmwo rĩu ewe mũrũ wa Ngai no menye Jesu agĩtũmwo Jesu ndarĩ mũndũ aca Jesu arĩ kiugo from the beginning Jesu arĩ kiugo na nikio tumwadressaga ithuĩ ta kiugo kĩama kĩa Ngai na nikio etagwo mũrũ wa mũmwe tondũ Ngai ndarĩ kiugo kĩngĩ tiga we na nikio ahũthagĩra nginya ũmbi-inĩ ahũthĩrire kiugo kĩu kiugo no nĩ Jesu na nĩwe mũrũ wa Ngai rĩu tondũ anabii nĩ marega nĩ maria na nĩ kwarema rĩu Ngai anengeria mũriũ wa mũmwe kiugo mwĩrĩ oke na mwĩrĩ ndanetwo mwĩrĩ nigetha oke akue mwĩrĩ ũcio ũragwo anetwo mwĩrĩ nigetha oke in physical nĩ ũhoro wĩ in physical tondũ watho nĩguo ũhoro wa Ngai ũhoro ũke wĩ in physical na nĩkĩruga atĩrĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa injiri ya Johana ĩmwe sorry injiri ya Johana ĩmwe wanjĩrĩria harĩa mũhari wa 14 ũikũrũke hau ta tũthomere hau injiri ya Johana ĩmwe Johana ĩmwe wenda thome mũhari wa 14 ĩroiga atĩrĩrĩ we ũhoro rĩ agĩgĩtuĩka mũndũ agĩtũrania na ithuĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma na ithuĩ tũkĩyonera riri wake riri o ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe ũguo nĩ ũhoro ũratuo mũndũ already nĩ ũhoro no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai kana hinya wa Ngai rĩ ũhoro ũcio akĩũtua akĩũhe mwĩrĩ rĩu wambe ũtarĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere ũhoro nĩ ta rĩrĩ nĩ ta injini ĩkĩrĩtwo injini haha bodi yarehwo yekĩrwo injini ĩyo yekĩrwo bodi ĩrĩkũ yekĩrwo bodi ĩyo no bado injini ĩyo ũguo ũhoro ũrĩ oho no mwĩrĩ weka atĩa waheo atĩ nĩ ithuĩ tũkĩyonera riri wa mũrũ wa mwana wa Ngai wa mũmwe rĩu ithuĩ tũramuona mũndũ no Ngai ndarona mũndũ aca arona kiugo gĩake kĩwĩra arona kiugo gĩake kĩwĩra-inĩ nwanyita no ithuĩ tũrona mũndũ Jesu gũka rĩ oka nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩyarie ndiuka nwanyita oka nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩyarie na nĩkĩoka anjĩrĩirie kũrutana ũhoro wĩgiĩ ũthamaki Jesu ndarutanire ũndũ ũngĩ arutanaga ũhoro wĩgiĩ kĩ ũthamaki auga ũthamaki wa Ngai ũhananĩtio ũthamaki wa igũrũ ũkahananio ũthamaki wa igũrũ ũhana ũguo tondũ ũthamaki nĩkĩo kiugo kĩa Ngai nĩguo tondũ Ngai ndathamakaga na kĩndũ kĩngĩ athamakaga na kiugo gĩake rĩu Jesu gũka oka kũrĩ andũ arĩa manetwo watho makĩũrega oka gwĩka atĩa oka kũmacokia watho-inĩ ndenda wambe ũnyita he tofauti ya andũ aya marĩ ho na ithuĩ tofauti nene mũno acio marĩ ho nĩ gũcokio macokagio kĩndũ-inĩ matũrĩte harĩ kĩo kana kĩndũ marĩ nakĩo no rĩu tuoka harĩ ithuĩ rĩ ithuĩ ti gũcokio
ithuĩ nĩ kwĩrwo tũrerwo nĩguo tondũ already rĩ tũtirĩ twakorwo watho-inĩ mũgĩkũnjo aca na mũthikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ ũyũ tũtirĩ twakorwo watho-inĩ tondũ ũhoro tũraria wĩgiĩ maathani ma Ngai rĩ kana watho wa Ngai rĩ ndũrĩ wahunjio ndiũkana manyita tũtũrĩte ithuĩ tũĩ na tũkũrĩte tũĩ na tũraciarirwo tũĩ na tũraciara ciana igokĩra ciũĩ atĩ watho wa Ngai nĩ wathiri ithuĩ nĩguo tũĩ ona ũmũthĩ kanitha ciothe gũtirĩ kanitha ona mũhunjagia atĩ kũrĩ watho wa Ngai twĩragwo ithuĩ twĩ under the grace rĩu tũkorwo twĩ rungu rwa wega rĩu nĩ ngwenda gĩtambaya kĩa hekarũ gĩagĩatũkire atĩrĩrĩ ngũrie kĩũria gĩtambaya kĩa hekarũ rĩ gĩatũkire twĩhagie kana gĩatũkire nĩgetha gĩtũnyitithanie na Ngai gĩatũkire nĩgetha tũhotage gwĩtwara mbere ya Ngai kana gĩatũkire nĩgetha twĩkage atĩa tondũ kĩrĩa kĩhũthagĩrwo mistake ĩrĩa ingagĩra rĩ nĩyo ya kuga atĩ Jesũ okire kũnina watho akĩrehe kĩ no andũ mathoma maandĩko maya kĩrĩa magire nĩ ũtaũku tondũ hĩndĩ Jesũ kũretwĩka Jesũ Musa okĩte na watho Jesũ agĩũka na kĩ na ũtugi na ũhoro wa ma kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ Jesũ okaga na ũtugi na ũhoro wa ma eherie watho nĩ ngwenda gũtarĩria nĩgetha mũthikĩrĩria anyite ũtugi wa Ngai kana grace ndĩokaga kweheria watho ũnyite wega na mũthikĩrĩria witũ anyite wega grace ndĩokaga kweheria watho yoka gũcokia mũndũ watho-inĩ na nĩngũheana ngerekano kana example ya mũtumia ũrĩa wanyitĩtwo atharĩtie ndiũkana wanyita ndanyita mũtumia ũcio wanyitĩtwo atharĩtie kũringana na watho rĩ arĩ oragwo hamwe na ũrĩa megũtharagia nake mistake ya mbere rĩ nĩ ekĩkire tondũ mũtumia arehirwo eika ndarehirwo no na Jesũ ndangĩakĩmũtuĩrĩire ona kana nĩ Musa ndangĩamũtuĩrĩire tondũ arehwo eika ũguo gũtiarĩ na evidence ya kuonania mũtumia ũyũ nĩ gũtharia gũtharagia nĩguo nĩkĩ egũgĩtharagia menau na mũndũ ũkwagĩrĩirwo kwamba kũnyitwo mbere tondũ Musa watho ũrĩa Ngai anengerete Musa wanyitaga mũndũ gĩko-inĩ ũguo nũ ngĩambire kũnyitwo mbere nĩ mũndũrũme mũtumia acokerere ekũringana na gĩko kĩu no rĩu marehe mũtumia wiki mũtumia gũtharagia nau kwĩna evidence ya gũtharia aca angamenya ndangĩakĩrutirwo nguo nĩguo ũguo nĩ kuonania kũringana na watho rĩ nĩ mambĩte makauna watho tondũ marĩ mamarehe marigana marĩ erĩ wa kerĩ hĩndĩ Jesũ augire ũrĩa ũtarĩ weka ũguo agerie kũmũhutia nĩ gũthiĩ mathire gũtirĩ watigarire mũtumia ũcio erirwo atĩa ciugo iria tondũ nĩ njũĩ wanacithoma Jesũ amwĩrire atĩa amwĩrire athiĩ na ndagacoke kwĩhia nĩ arekerwo na ndakanacoke kwĩhia rĩu ndĩrenda haha tuone grace grace rĩ yamwĩra athiĩ akehie yamwĩra nĩ yamweheria watho-inĩ ũcio wa ndũkanatharie kana grace yamũcokia watho-inĩ tondũ erirwo atĩa ndagacoke athiĩ nĩ arekerwo ndagacoke kwĩhia ũguo ndũkanacoke kwĩhia rĩ nĩ rĩathani rĩa mũgwanja rĩerugĩte ndũkanatharie ũguo rĩu gĩko kĩu egũthitangĩirwo gĩa gũtharia rĩ ndakanacokere ũguo erwo arũmie kĩ watho ũrĩa ugĩte ndũkanatharie rĩu ĩno grace ĩno ĩ yamwĩra thiĩ wĩhagie tondũ nĩ ndĩrokire ona watharia rĩngĩ matigakũhũra aca yamũcokia watho-inĩ grace yarĩ ya kũrestore andũ watho-inĩ kana kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai no nyite haha Jesũ gũka-rĩ ewe-rĩ okire na tha tondũ already andũ othe nĩ maumĩte watho-inĩ na watho rĩ nĩguo wanyitithanagia nĩguo kĩnyitithania kana nĩguo wanyitithania mũndũ na Ngai rĩu watho nĩ waregwo mũndũ arũmwe na Ngai rĩngĩ nĩ ora nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ okire kũrĩ ng'ondu ya Isiraeli iria yorĩte no ti kũra atĩ ĩgĩthiĩ bũrũri ũngĩ ti kũra ĩgĩthiĩ mahuti-inĩ nĩ kũra kĩrĩra-inĩ tondũ kĩrĩra nĩ rũirigo rũrĩa Ngai atũire airigĩire andũ ake naruo na nĩkĩo ũrona mũgĩkũnjwo thaa ici maũndũ maingĩhĩte mĩrimũ ndiũkana wanyita njũragano ndigano cia ihiko mbara cia gũkanĩrĩra mũndũ na mũrũ wa ithe ona kanitha icio ciĩragwo nĩ cia Ngai ũgakorwo nacio no gũkanĩrĩra na nĩkĩo ũrona twĩna kanitha nyingĩ tondũ iratũka o mũthenya ciatũkaga o mũthenya ciratũka
o muthenya ciratũka o muthenya o muthenya kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ kanitha watũkaga nĩ gũkorwo wĩna Ngai handũ hothe rĩ hangĩkagĩa na njatũkano rĩ nĩ gũkorwo andũ acio matiraiguana na rĩrĩ kwa kũiguana rĩ ũkoragwo on the side of God kana ũkorwo mwena wa Shaitani ũkoragwo mwena ũyũ ũngĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kanitha ũtaraiguithania rĩ ti Ngai wĩ thĩinĩ nĩ Shaitani wĩ thĩ tondũ nginya akorwo he gĩkundi gĩtareka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo kĩagĩa na ngucanio nĩgetha aya mehũke rĩ magakũiguithania na aya na Ngai ti Ngai wa nyamũkano Ngai nĩ wa kĩndũ gĩkĩ kĩmwe na ona gwatoromia kĩhoya ihoya rĩa mũico rĩ augire matue kĩndũ gĩkĩ kĩmwe rĩu mũthĩ tue kĩndũ kĩmwe ona kanitha icio si kĩndũ kĩmwe na nĩkĩo ona twĩna makanitha ngiri nyingĩ mũno na gũtirĩ ĩreka ta ĩrĩa ĩngĩ na gũtirĩ ĩrenda ĩrĩa ĩngĩ ũyũ ndarenda ũyũ mũhunjia ona ahunjia ũrona na rĩu rĩ kiugo gĩkĩ kĩa rĩrĩ kĩa Petero rĩ kĩarerwo nĩ Jesũ atĩrĩrĩ we nĩwe ihiga na ihiga rĩaku nĩ ngaka kanitha wakwa na mahinya makwa ngoma matikeka atĩa matikawenyenyia hau rĩu tũrorete kũ rĩu tondũ angĩkorwo reke twambe tũrore hau tondũ tũngĩkorwo rĩu kanitha nĩ rĩu ona reke tũrore hau mũgĩkũnjũ na mũthikĩrĩria witũ angĩkorwo Jesũ augĩte kanitha ũrĩa gaka igũrũ rĩa Petero ndũkenyenyio nĩ hingo ciakwa ngoma rĩ kanitha ũrĩa twĩnaguo thaa ici nĩ ũrenyenyio tuge nĩ mwenyenyie ithe ndĩrona nginya kũndũ kũrathio nginya kanitha-inĩ ũkahũrwo na tear gas na ithe ti kanitha wa Ngai nĩguo juzi hĩndĩ ya COVID 2020 rĩ irabu ikĩhingwo kanitha nĩ ciahingirwo macio ti mahinya makwa ngoma ma ũinainia tondũ COVID rĩ ithe ti hinya wa nĩguo rĩu ithe ti gũkiuga atĩrĩrĩ kanitha nĩ yakĩenyenyio nĩ mahinya macio ma kuzimu ithe tiguo kanitha ũcio no tuge nĩ wa Ngai tũtingĩũtarĩra hau tondũ Jesũ we wake rĩ augĩte wake no ndũkainainio ũthikĩrĩrie mũgĩkũnjũ ndaugĩte makanitha augĩte kanitha wake augĩte mwake kana nĩwe gaka nĩwe kawaka kĩũria gakwa nĩ gĩkĩ nĩwe wakĩte kana ithuĩ twakĩte hau no ngari kuonani no ũthathaũrĩire nĩ ithuĩ twakĩte na nĩkĩo ũrona ci nyingĩ korwo nĩ wake ũngĩrĩ ũmwe korwo nĩ wake ũngĩrĩ ũmwe wĩna ũiguano ũmũthĩ twĩna kanitha nyingĩ na o kanitha rĩ nĩ wĩthurĩire nginya mũthenya waguo witũ nĩ wa mũthenya ũyũ witũ nĩ wa mũthenya ũyũ acio nĩ wa mũthenya ũyũ kaĩ korwo nĩ wa Jesũ rĩ nĩ ũkĩagĩrĩirwo gũkorwo wahũkanĩte na mĩthenya aca tũgĩkorwo twĩ gĩkĩ kĩmwe secondary korwo nĩ kanitha wa Jesũ rĩ nĩ ũngĩrĩ na marĩtwa maya mothe mandĩkĩtwo maya ũwĩtagwo kwĩ metithanagio nginya na mũndũ ũkaigua mũgĩkũnjũ ministry nĩguo ũcio nĩ wa Mwathani ũhoro ũcio nĩ mũritũ rĩu thikĩrĩria ngwĩre tondũ Jesũ akiuga nĩ agaka kanitha rĩ ndaragia ũhoro wĩgiĩ physical structure na ndaragia ũhoro wa gatherings aragia ũhoro wa ũhoro ũcio ũmwe na ũhoro ũcio ũmwe rĩ nĩkĩo kĩrĩra kĩa Ngai kĩrĩa gĩtangĩenyenyio kĩrĩa gĩtangĩenyenyio nĩ ihingo ciakwa ngoma Jesũ ndaririe ũhoro wa kanitha ici ciakĩtwo Jesũ ndaririe ũhoro wa ikundi tondũ tarĩu ũngĩũrio we rĩ nĩ kanitha ũrĩkũ mwega cikuo nginya gũkũ ũĩ ona iria wanathi kana rĩngĩ iria ũthiaga wongĩrwo ũrũgame warĩrĩrie uge nĩ ũrĩkũ mwega ũngiuga nĩ ũrĩkũ ndũĩ nĩ haritũhaga rĩmwe kuga nĩ kanitha nĩguo mwega tondũ rĩu thaa ici harĩa tũrũgamĩire rĩ nĩ tuge gũtirĩ kanitha ũngĩrũgama kana nyũmba icio mahoero macio tũngĩrũgama tuge atĩ nĩguo mwega biũ atĩ nĩ gũkũ nĩkuo ngĩthiĩ na ndũrakare ĩna wage kanyamũ kaũndũ gĩa gũkũrakaria tondũ nĩ ndigwĩciria kanitha wa mana ũrĩa Ngai atuĩte kana ũrĩa Jesũ oigire nĩguo akakarĩ ndigwĩciria nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũu tume tũrĩ arakaru na tume kũu tũnogete meciria na tume kũu twĩna nganja thĩinĩ witũ ũmũthĩ ũyũ tarĩu ũngĩrora rĩ na wĩtĩkio na andũ matiĩyũĩ ũragĩkora mũndũ athamĩte kanitha ta 10 no o ĩrĩa uma rĩ ĩyo ĩngĩ athiĩ agakora ona nĩyo njũru gũkĩra ĩrĩa ararĩ tondũ ũrĩndĩ ũguo tiguo Ngai endaga ona tiguo mũriũ endaga mũriũ ndokĩte kũhanda ikundi kana nyũmba
a physical structure tugwika atiriri tukwamba turugame tondu thaa ithano ni wethiete kurugama twambe tuhumuke hani nigetha tugicokereria ri ukio twire atiriri turorete ku kana kanitha tugucoka njira-ini ire yagereire na njira hana nigetha tukiumira muthenya wa umuthiri ko tukimenya watho wa Ngai ri uhana atia na uratwenda twiki atia nigetha tukorwo tugitwika atiriri ni ithue kanitha uria kiugo kioigite ati niguo tugwika atia niguo tugukorwo twi thiini waguo na wi mugeithie muno niguo no marathi na mbere na kunyandikana wagithio ni muthuri ugwitwo Mr. Pele Mr. Perere ari MCA kuria gwitu Njororoko nyakugeithĩtie muno na mutumia wake ugwitwo nyina Afita ejamba itagwo King'oria Dimiro ikuria mwena wa Magumu he muthuri twitaga Pacomius Wambogo no chief officer wa githomo kuria Nyandarua County mwitaga muthingi thenya kuma kuria mwena wa Njororoko othe ni makugeithĩtie muno ni mitambo-ini ira wendete mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM uri mucio wotuginotana yambe ngoririkania kwina mbeca cia kuguku mwago-ini wa Changamkia Chris uraingira kuo no ukegwatira mbeca ciaku na ihenya muno na kira batara gwika ni uhuthu muno tondu no kuhinya *236*2# *236*2# ni ukuria ciuria huthu muno cikonainie na Inoro ucicokie wega uria kwagirire na warikia gwika uguo ni tugukuingiria thiini wa draw nigetha tukunengererie mbeca ciaku makiria moguo ri rugathakia korwo ndukinyitie miaka 18 na urikane ciothi no cigukuire meciria koguo thaka na uigiriki na Changamkia Chris ni hitukie na ni ra telefone BCB license number 0000297 ni thaa ithano cia tuku na cihitukitie ndagika imwe tu. Pokea sifa, Yesu pokea sifa, umetenda mema. Pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, Bwana wa mabwana. Aje duniani atuokoe sisi wanadamu tuliopotea, atutoe dhambini, tuwe wana wa Mungu. Pokea sifa, Yesu pokea sifa, umetenda mema. Pokea sifa, wasiofahamu njia ya kweli, ukatuonyesha, ukatufungua macho, tukaona mwanga, ukatuchagua Baba, ukatufanya wanao. Pokea sifa, Yesu pokea sifa, umetenda mema. Pokea sifa, katutenganisha na ulimwengu, katupatanisha na Mungu Baba. Kale
kama yamekuwa mapya. Pokea sifa, pokea sifa, Yesu pokea sifa, umetenda mema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, Bwana wa Bwana. Pokea sifa, pokea sifa, Yesu pokea sifa, umetenda mema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, Bwana wa Bwana. Pokea sifa, pokea sifa, Yesu pokea sifa, umetenda mema. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, Bwana wa Bwana. Thank you. Tumetaga Wallace Kafithe rwimbo rwake rwitagwo pokea sifa, etagwo Wallace Kafithe pokea sifa. Murugitwo Elima kana Eliud Maina othe wi kumukora mwana wa Ng'aru akenamba nenda kuona mwalimu Kimiti wa Muriu wikiria inene wega muno. Jamaa makutano Masagana, asante sana. Mwene na Beno erikite na 615 namba ni 0722 kare kana 615. Dirikania ritwa riaku murugitwo Shiro wa Karoji akora mwana wa Kaguda Road, asante sana. Nenda kuona ugeithike muno Shiro wa Karoji, ugeithirie Karoji muno wa Karoji wa Zuri, salimia sana. Ugeithirie Muthengure Mr. Gikonyo, ndagitari mutu ohoro, thuria ciothe mageithia muno salimia o sana. Dr. Kamau Walanet ni wega muno onawe nenda kuona. Lero kuma mwena wa Karamton Nyahururu etago wa Bogo wa Karamton, asante sana. Tu hamwe muno no tuthiete na mbere. Tuna muthiro gwitwo Trumpet no twina kaguko Inoro FM thenya wa mothe tukegeria korora kindu gigwitwo watho wa Ngai. Na ni atutariria twira atiriri ati Jesu eta kiugo kia Ngai ri ndokite kunina watho, aca okite gucokia ndu thiini wa watho nigetha mawathikire tondu watho uyu ri ni atura niguo tunyitithanagia na Ngai, na koguo akonde watho ndogutunyitithania hatire kindu gia gutunyitithania na Ngai ri ni kuonania tutire rumwe na Ngai. Yeah, that's true. Niguo Jesu ni acoka ni oka nake ni atwira atiriri ni agaka kanitha eno ri ire Petro ri ate ni akamiaka ri iguru ria ihiga riri ri kanitha ro ni ukuona tari ya miaka kana bado ndari ya miaka ndari ya miaka tondu niguo gutwira koro ndari ya miaka na njuge atiriri kuma riria Jesu athire horo ria tigite uhunjio nduri wahunjio ona munini tiga itherwe ndakwira uguo nijo mundu no athikiririe uge ni maheni eto niguo turite kuhunjia ni irio kwiritwo kiki no ngwenda gukwira injiri ria Jesu atigite hunjio ndiri ya hunjio ni ri kutuhunjagirio gikuo kia Jesu kuriuka gwake na tukorwo tukihunjirio tuje gikuo kia Jesu kuriuka gwake na ciama ciake na guthie matu-ini toca haya njurie kiurie na ni njui muthikirie witu ona no ekunyita uhoro ucio he handu Jesu augire muhunjie ati uhoro wa matu-ini mundu ina riandiko riu no atwandikire ati Jesu ni augire atiri muhunjie uhoro wa guthie matu-ini he handu Jesu augire muhunjie gikuo giake kana kuriuka gwake asa ndioi nie umwe tukorwo twina nginya celebration ya gukua na kuriuka gwake na atire handu ugite he handu Jesu augite muhunjie ciama ciake hatire urenda tuhunjie the great commission ya Jesu ndiri yakinyanira ni hindi riu yajitie nwanyita na ndiri yahunjio onaku ndiuka nwanyita no nyirite moyuko ututhomere ibuku tutikuthoma mabuku maingi thomera ibuku ria Mathayo 28 ututhomere muhari wa 19 na wa 20 ati Mathayo 28 muhari wa 19 na wa 20 muhari wa 19 na wa 20
onanga niho ibuku riri rithirire mwari wa 19 na watu ndio roiga atiriri wa 19 na watu atatwaje 18 twambie 18 na ke Jesu agiuka akimariria akimera kiari kuriuka akimera atiri nihetwo wathani wothe wa na iguru na wa guku thi ni undu ucio thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyue na atiriri nie ndi hamwe na inyue mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya. Tungirora muhari wa 19 irauga atiriri thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa umuthi uyu ri tumatua arutwo a Jesu kana tumatua ashirika itu umuthi urathi ukaigua atiriri kanitha wakwa ndina ashirika 30 ndina ashirika 200 ndina ashirika 50 na that has been the battle o mundu ahingura kanitha arenda kuruira kugia naki na rumiriri tweritwo tumatue rumiriri a gaturume kana tweritwo tumatue arumiriri itu agaturume au no hena kizungu mkuti tathikiriria na mucoke mumarute kurumia maundu maria ndimwathite ndina inyue nginya mwisho wa mahinda auga mumatue arutwo akwa mumabatithie na mumarute kurumia maundu maria ndimwathite kiuria giakwa ni giki Jesu athire uhoro ucio ni warutanirwo tondu maundu maria athanite ri tutire twamwigo makirutanwo kanitha-ini kuthomithanagio Jesu ni akuire mwitikie Jesu ni akuire na akiriuka wanyita kuvundithanagio ciama cia Jesu iria ringire kiuria giakwa ni giki mugikunjo kiama kia Jesu ri turahunjia giaki nigetha tuthome nakio abotige ndaigua mutumia watuire waga thakame iri ni ahonio ri ni atiriri kiuria iyo ni injiri icio ni riri kugwitagwo kuraha mawiko ate kuraha mawiko tondu ngikora mundu arithitie ng'ombe kana nguku uthiuge mundu ucio ni uyu urimi wa ng'ombe ni urimi wa nguku aciakeire wega urahe mundu uria ekite uhoro wa ciama iria Jesu aringire twagirwo guciraha no ticio ciagirwo gukorwo the main objective gukorwo tugicihunjia kanitha-ini icio ti cia kuhunjia twagirwo ni kuhunjirio ki twagiriire kurutwo maundu maria Jesu athanite nwanyita tondu already hindi ikarie na arutwo ake he maundu maria matarire ni ameraga uhoro wa uthamaki wa iguru ukaingirwo ukahana umuthi uyu ri injiri iria i kanitha ni injiri ya kuemphasize muno uhoro-ini wigie ciama iria Jesu aringire nigetha tukorwo tukiattract andu na ciama iriku na ciama icio na kanitha niguo koretwo wi muhari wa mbere kuga Jesu ni aninire watho ndikana wanyita no Jesu we mwenyewe ri na kanua gake ri auga atia thiini wa Mathayo 5:17 arauga mutikae kwigereria ndokire gutharia watho kana mohoro ma anabii ndiokire kumatharia no kumahingia akauga atiri 18 na ngumwira atiriri nama nginyagia rire iguru na thi gugathira gutire kairia kai kana akuro gati ke watho-ini wa Ngai gekatia o nginya maundu magu mothe mahingio akauga mwari wa twendi uthingu wanyu ngiaga gukira wa Afarisai na andiki marua mutigatonya thamaki-ini wa Ngai Afarisai tukarwo Afarisai nia Afarisai ni andu aria mari arutani a watho no marutanaga watho no matiahingagia niki turerwo uthingu witu makire ni tukorwo already ni tui watho na tukauhingia kuu niku kumakira tondu mari na watho no matiahinga riu turerwo atiriri witikio witu uthingu witu uthingu witu kire wage wa Farisai tondu Afarisai already mari na watho na ni maui no matiahingagia ugu ni tutigakorwo turi andu moi watho no tutirauhingia ndikana wanyita ndanyita unyita wega Luka 16:17 kuga atiriri ati ni uhuthu iguru na thi guthire kuri gakuruo kamwe tugati ke watho-ini wa Ngai kore muhunjia akaruga makanitha akauga watho ucio ni wathirire kiuria giakwa ni giki no ucio wokire kweheria ciugo iria Jesu ariri na ugire uhoro ucio ndamutuma mukarutane ri
ndina inyuĩ nginya mũico wa mahinda. No rĩu rĩ ũhoro ũcio wandĩkĩtwo kũ tondũ nĩguo tũretha tũkaga. Ũrĩkũ? Ũcio rĩu ũcio wa Jesu ũcio Jesu athanire rĩ ũcio amatha rĩ wĩ ha. Atĩrĩrĩ. Wapi? Ũrĩa Jesu athanire. Akĩmarutĩtie ayũka akĩmeraga for example mutikanahoere magomano-inĩ ma njĩra. Mutikanahoere thinagogi-inĩ. Nĩokĩte akĩmera mũtikanete mũndũ ithe wanyu gũkũ thĩ. Maũndũ macio nĩmo mamwe ma marĩa Jesu arutanaga na akĩrutana ũhoro wĩgiĩ ũthamaki. Akuga ũthamaki wa igũrũ ũhana, ũthamaki wa igũrũ ũhana. Macio nĩmo Jesu arutanaga. Ndiũkana manyita. No rĩu athirĩ marĩa marutanirwo ti macio. Gũtirutanagwo ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Kũrutanagwo ũhoro atĩ tũtirĩ rungu rwa watho na nĩ tũrathiĩ igũrũ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ti itherũ tũrabuata Jesu rĩ, gũtirĩ kiugo ona kĩmwe Jesu arĩtiga gũthiĩ igũrũ. Gũtirĩ kiugo ona kĩmwe Jesu arĩtie akĩheana mandate kana agĩcommission andũ thiĩ mwĩre andũ nĩ ndĩrakuire nĩ ndĩrariũkire. Ũmũthĩ ũyũ kĩhunjio kĩrĩa gĩkorwo na hinya nĩ Jesu nĩ akuire na akĩriũka na nĩ atũkuĩrĩire. Kĩu nĩkĩo kĩhunjagio. No atira andũ Jesu augĩte thiĩ mũhunjie atĩ nĩ ndĩramũkuĩrĩire. Narĩ haha aramera nĩ hetwo hinya na wathani wa gũkũ thĩ na wa igũrũ rĩ. Ndarĩ na kanua mere nĩ ndĩramũkuĩrĩire. Ndarĩ nako. Ndarĩ nako amere nĩ ndĩraninire watho. Gwatũkire atĩa athiĩ nĩguo injiri ya kuga atĩ nĩ aninire watho yarĩkia kũingĩra. Ta thikĩrĩria mũgĩkũnjwo contradiction kana kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩũkaga atĩ Jesu nĩ ahingirie watho. Ngũrie kĩũria, kũhingia watho nĩ kweheria? Ta rĩu ũngĩtiga wauga atĩrĩrĩ, ũtuge wera ciana ciaku atĩrĩrĩ, na mũtikohe ng'ombe haha. Ndiũkana manyita? Nĩguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ watho ũcio wamaigĩra rĩ, kũhingia nĩ kwaga gwĩka atĩa? Kuoha ng'ombe hau. Kũu nĩguo kũhingia ngĩ? Watho. Kũu nĩguo kũhingia watho. Kwaga gwĩka atĩa? Gwĩka ũguo. Kwaga gwĩka ũguo. Jesu akiuga ndokire tukiuga atĩ Jesu okire kũhingia watho rĩ. Kũhingia watho nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩka o ta ũrĩa watho ugĩte. Kũhingia watho nĩ gwĩka ta ũrĩa watho wathanĩte. Nĩ wĩrĩtwo ndũkanatharie. Kũhingia rĩ nĩ kwaga gũtharia. Nĩguo. Na nĩkĩo ararĩkia atĩrĩrĩ harĩa o nginyagia maũndũ maguo mothe makahinga. 18 nĩguo ĩrauga atĩ nginya rĩrĩa igũrũ na thĩ gũgathira. Gũtirĩ kairia kaĩ kana kuro gatike watho-inĩ wa Ngai gakora. O nginya maũndũ maguo mothe mahinge. Maũndũ mao marahingio atĩa? Jesu no ahingie watho. Kũhingia watho nĩ aweheria. Atĩ rĩu rĩ nĩ augĩte ndũkanaiye. Ahingie watho wa ndũkanaiye. Atĩ rĩu we ũiyage watho ũcio wa ndũkanaiye rĩ nĩ wehererio. Kĩũria yakwa nĩ gĩkĩ. Korwo nĩ ahingirie watho rĩ gũtingĩkĩrĩ itharia. Gũtingĩrĩ ici. Gũtingĩrĩ andũ marahenania. Gũtingĩrĩ ciana iragũtĩa aciari. Gũtingĩrĩ andũ marahoya mĩhianano. Gũtingĩrĩ andũ maiganĩra kĩgenyo. Ko kũhingia nĩ kwehe. Na thikĩrĩria nĩ ndaiguire mũndũ akiuga ũguo atĩ Jesu ndokire gwĩkĩra watho hinya. Okire kũwĩkĩra. Na nĩkĩo rauga atĩrĩ waikũrũka harĩa 23 atĩ Musa watho-inĩ wa Musa warĩ atĩrĩrĩ. Watho-inĩ wa Musa warĩ atĩrĩrĩ, mũndũ angĩnyitwo agĩtharia rĩ oragwo. Jesu akaugire atĩa? Rĩu niĩ tiga gũtharia. Niĩ nginya ũngĩona mũndũ wanja ũmwĩrirĩrie. Nĩ ũrĩkĩtie gũtharia. Thikĩrĩria, Musa anyitagĩra mũndũ gĩko-inĩ. Jesu arakũnyita ũgĩciria nĩ watho wa mũritũ. No tugire no wa Jesu. Thikĩrĩria, Musa ndarenda gũka kwĩrwo. Musa arenda agũkũrewa kĩgĩko-inĩ, ũrehwo wĩ gĩko-inĩ atĩ ũyũ nĩ mũtumia no nĩ arenda ũira. Jesu ndarabatara gũkinya hau. No na the moment wona ũrĩa mũtumia wa Kamau na wamwĩrirĩria rĩu wanjia kũmwĩkĩra mathabu, already Jesu nĩ agũtuĩrĩire cira. Nĩguo mangĩrũgama hau na Musa rĩ, Musa ndangĩgacira cira. Acha tondũ macira mothe matingĩmũkinyagĩra mangĩũka maroretio kwa Jesu. Musa nĩ supreme. Nwanyita? Nake Jesu egũkorwo kũti-inĩ araninira macira kũ? Gũkũ arakuohera haha haha thĩ. Ndiũkana manyita? Ndanyita. Kũu nĩkuo kuongerera hinya. Akauga atĩrĩrĩ wathiĩ na mbere ibuku rĩa Mathayo atĩ watho-inĩ wa Musa rĩ warĩ ũngĩũraga mũndũ nawe ũragwo.
riu nie tiga kuraga ungirakarira mundu na nikio Jesu aragiria ndukanathũithie riũa na marakara niguo no urakare no wiritwo ndukanathũithia riũa na marakara unyite aiko Musa arakunyita uragite ri Jesu arakunyita urakarire mundu Jesu arakuoha witite mundu mukigu kana kumwira ndari ona utwiranaga athi we ni chizi hata una maana kwira mundu wa thoguo ndari bata already Jesu yakuohete niguo na rauga atiriri we wagire guikio jahanamu uguo nyite wega andu aria mangehirwo ni watho uria wari na Musa ri ni anini to mangehirwo ni ndwa gukorwo already makomitite giko no Jesu aratuha ku ithuothe gwiciriria tu already ni wetire mundu kirimu urerwo we wagire gukorwo jahanamu niguo agwo no gukorwo utwirirwo no wakuo kanini tondu riri kurakara ri guciaraga guciaraga gikuo niguo ito ndurara mundu ni arakara kahiu kako yabanga kugutha niguo uguo Jesu arakugiria nigetha ndukana kinye gwika giko Jesu akiongerera watho ucio akiongerera watho ucio hinya no ni ukuigwa mundu akiuga atiriri ati Jesu ni ahingirie kuhingia watho ni gwika toria watho ugite andu au mugikunjwa andu manyite wega kuga Jesu ni ahingirie watho ri ti kweheria ni gwika o toria watho ucio wekite atia ni akoni family na nikiruga atiriri ndinoka gutharia watho kana moro make ukire just for confirmation ati uguo mweritwo watho-ini ri uguo mweritwo uira-ini wa nabii ri uhoro ucio ni wa ma nwanyita akiuhura muhuri uguo ni auhingirie ati watho ucio ri kana uhoro ucio ri niguo wagirire gukorwo uri tondu ni waregetwo uguo aracokia nduki watho-ini ucio mweritwo mutikaneke u akamacokia na nikio oka ndamatwirire ona arakiuga tondu atumirwo nduire nwanyita no ndatumirio honokie kuhonokia ni gwika atia ni gukwira atiriri taru gukora mundu athiite na haria arorete hena irima ri na ndaramenya ri umwire ndukagere hau hena irima cokera ugere njira ino ndiuka nwanyita njira wa muruta ri ithi ndiuma yari uri niguo ino wa murehera ni ihonokero ni ahonoka uguo ndanathi gwika atia ndanathikura uguo kirira kiria Jesu arehire ri nikio giakuite kana nikio gikorwo nginya thaisi gikuite uhonokio ati gikuite uhonokio gikoragwo gikuite uhonokio ati kirira kiwa kigua ri na wagiathikira ri already ni waingira musafara-ini wa kuhonoka niguo ati ndukuma njira-ini uguthi urumeire kirira kiu already ni waingira njira-ini ya ihonokero uguo nguyuga kunina no ri we ndugeka atia ndukaninwo uguo twambe tunyite Jesu ndaninire watho acha ni kuhingia uhingirie na kuhingia ni kuga kana ni gwika o tore watho ucio ugite na ni njuragia kiurio ni wega kuyuria kiurio mugikunjo na muthikiriria witu korwo Jesu ni watho aninire ri tutikirungura watho riu ni tugikina nehia watho niguo tu wa mundu mwihia twatau thiini wa bururi witu wa Kenya ri ni kuri watho ri ugite ndukaneke ni ugiritie twina katiba no ngiuna katiba yo ri ukoragwo na kana wiu ukoragwo wi ugithi ugitwara igoti-ini ugathitangwo niki tondu he watho weka atia waina uguo watho niguo tuaga ki mundu mwihia kiuria yakwa ni giki angikorwo uria tuhunjagirio watho ni wathirire tuthekagirwo gukorwo twina mundu mwihia watho Jesu ni eheririe watho akirehe wega riu twagirwo gukorwo ati wega ucio ni watuhonokirie riu ithuĩ tutire mehia-ini ithuĩ riu ri kiria twina kio ri riu no tuikare uguo no riu ni urona mehia maria ukuona hunjia ni mararugama kuhunjia kanitha makera andu matige mehia kai mehia kari gwika kwihia ni gwika kwihia ni kuna watho ngakimoria uriku kai he ungi tiga uria na murerwo ati gutiri watho ungi mweru goka ume iguru tiga uria werirwo
werirwo tene riu kiuria gakwa ni giki ni watho rikungi uyu twiragwo ni turauna nikio turahoerwo tuhonoke ndikana wajitha ndanyita ni tukoretwo tutururitio mugikunjo ohoro-ini wa kwirwo ati tuhonoke tuigirwo moko tuhoerwo gutiri kindu ta kiu mandiko-ini na ndirera nginya muthikiriri uratuthikirira na ngikorwo ena riandiko mugikunjo ni atwire riandiko riu ni riri kurigite atiriri ati nigetha mundu aiguithanie na Ngai ri kana nigetha mundu atuike ni ahonoka arabatara gukorwo akigirwo moko ni muhunjia na ugithio ihoya ria toba riumire ku gutire nginya handu Paulo igite uguo atiriri tondu nyonaga Paulo tari ukoragwo na maundu maingi turenda riri ndoi ciugo cia Jesu nicio faino tondu auga ati akinena akikomisioni arutwo ake iga mabatithanie na ritwa ria ithe na mundu nauga ndina inyue nginya mwisho wa maundu uguo hatire injiri ingi yari uke cenjie yo ati andu manjie kuigirwo moko no ngithoma maandiko maya Ezekieli ugithoma thini wa Ezekieli 18 uthome mwari wa 27 18:27 ni rauga ni ate wagirwo ni gwika nigetha ukahonoka ti honoke ukahonoka no riu wete riu mugikunjoithia uhoro wa moko ario uri utari waiguikana ri Ezekieli cigana Ezekieli 18:27 18:27 okay tathoma hau tuigue kana mundu arendwe kiatia nigetha akahonoka iroiga atiriri Ezekieli 18:27 na ningĩ hindi ria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthingu ni akahonokia muoyo wake atume uture igue ati mundu mwaganu agitiga waganu wake uria wothe ekite ni akahonokia muoyo wake atume ature no rahonokia muoyo wake niwe urahonokia we mugikunjo ni urahonokia muoyo waku niwe wena mandate ya kuhonokia ni undu wa gutiga mawaganu already njira ya ihonokero ni yatemirwo tukirwo ni no na niyo njira ya wa watho na njira ya watho ri niwe tumaga mundu atige waganu no riu tondu ni twahunjiirio watho no wathirire nikio twina itharia kanitha nikio twina atunyani kanitha maihurite atia uguo mari oku biacara iria meko nacio ri ni cia kwicurania atiriri niki nguona aya ngumaheni atia aya ngumera atia metikire kuruta bia undu ucio niguo wikuo no andu kwirwo ati ino niyo njira ya muoyo niyo njira ya ihonokero ya gutiga waganu uria wothe mundu ekite ungicoka thutha mwari wa 21 na 22 ri niraheana kiria wagirwo ni gwika ta thoma uigue riga atiriri no mundu uria mwaganu angikagaruruka atigana na mehia make mothe maria ehitie na hingie irera ciakwa ciothe cia watho wa kurumirirwo na coke gwika maundu maria magiriire na maria ma uthingu ndari hingo atagatura muoyo ucio ndagakua hatire ihitia ona rimwe ria mahitia maria ekite ma kwagarara watho rigacoka kuririkanwo uhoro-ini wake maundu make ma uthingu maria ekite nimo magatuma ature muoyo riu he handu waigua hau werwo uhoerwo acha werwo utige waganu maundu ma waganu mothe maria wikite na werwo wanjirie gwika maundu ma uthingu uhingie watho wa Ngai irira cia watho wikage ni turutagwo gwika uhoro ucio totero han nigetha ugaturia muoyo waku twirwo nginya wambe utige ki maundu maria wikaga ndunerwo kahoerwo werwo utige leu tutitigithagio ni kuhoerwo tuhoyagirwo na ndauga atiriri hatiri handu Jesu atumanire andu makahoerwo atumanire andu makarutwo ndiukana majita hatiri handu Jesu ugire thii mu mahoere augire thii mu marute ona Jesu ndamahoyagira ni kumaruta amarutaga ona Johana ndamahoyagira ni kumaruta amarutaga ona arutwo ri no kumaruta arutwo a mwathani no kurutana marutanaga o nginya gikuo kiao no ithuĩ ni twarehirwo injiri ingi ya mahoya ugira maundu maria mothe twikaga ri ti maundu maumanite na Ngai it's a man made gospel ni injiri ya guthondekwo ni mundu
nä injiri bange na mwiko njoke ngigatuteithia muthenya umwe tuone kanya kangi ndi tukariria oro wa injiri no uria yabangirwo tondu already ni handikitwo ha thiini wa ibuku ria Jude ati ni gutonyete andu na wara thiini wa injiri okay ni ibuku ria Jude rauga uguo mwari wa imwe mwari wa ithatu ati thiini wa ni gutonyete andu na wara aguka kugarura uhoro wau wakwa uhoro wa Ngai ndio kana wanyita riu umuthi uyu twiragwo nigetha wandiko ibuku-ini ria muoyo ri ati uhoerwo ati nimefuta jina lako kwenye kitabu cha uzima kitabu cha mauti nimeandika kwenye kitabu utire ibuku ria muoyo ni watho na ngwenda kwira ndiiraga ndihandukirira nigetha manyende manumirire tondu na uma atindire thani amina falon uguo ndi ni njiganite tondu nie mugikunjo gutira handu itathiaga thia ngarugamia ngari yakwa ina speaker iguru mounted ndarugamia hari ndarugamia ni ndienda unyende ndienda nguire ma ndarikia ma yakwa o ndienda tutire maundu maingi ngathie tondu ikundire ndure muingi urenda uguo ngiuga gutire injiri ya kuhoyanira mundu ahonoke I'm not wrong ngiuga ibuku ria muoyo riri riturarira go ibuku-ini ria muoyo no ria wakorirwo ritwa riake tiri andike ibuku-ini ria muoyo aikirio iria-ini ria riakanaga mwaki no biriti ibuku ria muoyo njiri andu umuthi oko matire mamenya ti ibuku ta riri mugikuyu ti ta riri ati Ngai agathia comora ibuku uguo ria muoyo ati ibuku ria muoyo anjirie guthoma niki ni mathani nikirira ibuku ria muoyo ni watho uria wothe tondu kiruga ati thiini wa Dani wa kuguririo gurio twendi no uria wothe ritwa riake ritari riandike ibuku-ini ria muoyo aikirio icio-ini ria mwaki ibuku ria muoyo ni ki ni watho uria wothe utatiaga watho tondu hatire handu Ngai igite mabuku physical but according to the prophecy kana vision ri no nginya woni uri ibuku tondu ibuku ni uri andikagwo maundu no ndi ureciria ati Ngai ikarite handu andikaga na mbai yani ri tugiciria thiu ri handu Ngai ikarite thi uguo ati na mabuku na mbairo uguo no kwandika arandika no kwandika mugikunjo eko umuthi mugikunjo ndamukanja ibuku-ini ria muoyo gutigiro ta kiu ukanjo ibuku-ini ria muoyo ni gutigakirira tugigika uguo tugicokereria nigetha tutaririe makiria tondu hari watho ngeni ingi die no imire naguo andu tukoretwo tugitishwo na gicunji gia 10 na tugatishwo na maruta ati we hindi ria wakorwo utekuruta gicunji gia 10 ri umenye ona kuingira kuria ri hari hinya uguo magagikorwo makiuga ni gicunji gia qualify mundu no anyita ngwiciria ni wiguite uhoro ucio na njiguite tugicokereria ri ni tukwaria uhoro ucio ni mitambo-ini ira wendete mitambo-ini ya Inoro FM mucigo tuginotana twina trumpet kana Mr David Joroga gukwa Inoro FM muthenya umuthi tukigeria kurora watho wa Ngai tuhumuke hanini tugicokereria ri ni tuguthie na mbere.
biashara, kanisa ni kichinjio. Toa eti upatanishwe na dhabihu, si ufanisi ni kuisha. Kanisa nani usaidika? Kanisa nani ufaidika? Jesio mchungaji na mke wake, kanisa kuna Yawe. Nani ataka kumwona Yawe? Nani ataka kumjua Yawe? Jifunze kuzitunza amri zake, fanya hivyo umwone Yawe. Riba shanda, riba buna, ripopona, riba shada, ndiyo lugha utumika tukadanganya. Roho asema toa kitu, Roho asema umerogwa, kwamba fulani ya kuandama, mkakosanishwa na jamaa na rafiki, na kutenganishwa na Yawe. Nani ataka kumwona Yawe? Nani ataka kumjua Yawe? Jifunze kuzitunza amri zake, fanya hivyo umwone Yawe. Wanasema kuwa sina Yawe, kwamba mimi nilimuacha. Ni kikao cha wanyang'anyi niliondokea, mimi na Yawe tu marafiki. Sasa nazifuata amri, naifuatilia maagizo, na tangia nilipoanza kutii sheria, sasa nimemuona Yawe. Nani ataka kumwona Yawe? Nani ataka kumjua Yawe? Jifunze kuzitunza amri zake, fanya hivyo umwone Yawe. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com, ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Thank you, asante sana, twi hamwe muno na nä mä tambo-inä na wendete må no mä tambo tiängä mä tambo-inä ya Inoro FM å rä må ciå wo tuginotana getwo må gä kå njå tabarä ino ĩtagwo kå rä å ndå na hä tå kårehagä ra maå ndå matiganä te maå ndå ma gå thukathukia andå ta rä u he må ndå wä haha aranjä ra etagwo ndona andä kä two Musa Muirå rä araiga brother må gä kå njå why bring such people to create confusion on Christian faith atä nä kä kä ratå mandehe andå megå ka atä marehe gä thagathago gå tukania andå hakiri thä-inä wa å kristiano atä rä ngwä re må gä kå njå kä hä ane ngerekano ĩmwe må ici angä å ka gwaku akwä rehe må ici å roka må ndå oke å ngä rä u oke ti må ici oke gå kwä ra gwaku nä gå twanyire må ici na nä å kwä rä two nä må ici he må ici å roka no å ngä tua må ici atä anjite wega atä hoka må ici gwaku akwä ra wä menyerere kwä na må ici å roka no å cio woka nä we må ici egwaku nyå mba thä-inä akwä re wä cunge kwä na må ici å roka na nä ndaigua gä cira gå ka gå kå iya na egå tonyera må rango å rä a må ndå å rä a nake å roka rä å tarä må ici rä akorwo nä onire må ici å cio akä ingä ra oka gå kå honokia akwä re he må ici wä gwaku å ngä tua nä må ici ngåtua nä å woka wa kerä woka wa kerä we må ici na ndå ngä mwä tä kia tondå å rä tä information ä rä a å kå hetwo rä nä å ikare wä a kwä na må ici no in the process ya gå korwo we å rangandi å yå roka rä å wä thä inä gå kå iya rekathe arakå iya nä gå kå iya arakå iya å guo nä guo injiri ä rä a yokire mbere ĩtariĩ yokire kuga injiri ĩrĩa ĩgoka nĩ injiri njũru rĩu thikä rä ria andå makorwo metereire må pinga kristo å rä a makiuga må pinga kristo no kå ringana na real name nä må regi watho må regi watho okire mbere agä å ka akiuga nä kå rä må regi watho å roka å guo andå makoragwo maikarä te metereire må regi watho no må regi watho nyå mba thä-inä okire tene nä aborire nä arä kirie mission rä u inyuä mwetereire kä mpinga kristo mwetereire må pinga kristo rä u å yå roka rä gå ka nä getha mwä re gå kå nä gwatonyire gä toi-rä thä-inä wanyu kwä na gä toi-rä må rona å yå ramwä ra å guo tarä we kä tarä we gä toi na må tingä mwä tä kia må tingä mwä tä kia rä u tå kä irwo nä confusion tå ramä kirä how far å ramenya ä yo yokä te mbere ti confusion kaä yokä te nau ndiokä te na må ndå yokä te na må ndå no menye ndiokä na arutwo mwathani yokä na må ndå å mwe waugire nä må tå mo no nä ngwenda andå maribae macoke nginya harä kå guå rä rio 21 maigue itå ra itheru Jerusalemu rä mwakä re warä o maigue atä rä rä itugä ciarä o kana pillars cia itå ra rä u ciandä kä two marä two maria 12 ma arutwo 10 na igana nerä erä au a Jesu marä gä two 13 nä kä marä gä two 13 nä kä 12 10 na igana nerä na nä o mandä kä two pillars-inä marä two mao nä mo mandä kä two pillars-inä iria irå gamä tie itå ra Jerusalemu nä kä nä tondå onä o kä humo onä o matigä irwo wä ra marä 12 nä kä o maretwo itugä cia kä itugä cia kä rä ra nä tå rä rutana å horo å cio nä getha andå matige kuoya Jerusalemu ä physical Jerusalemu nä kä rä ra ndiåkana wanyita na nä kä o kä rå gamä tio nä itugä 12 na nä cio arutwo arä 12 au a Jesu å thikä rä rie rä u kä rä ra gä kä kä ogomu kä ingä rire rä kä arehirwo nä må rutwo wa 13 na ndaumä te kå rä mwathani no rä u ngä ra andå å guo mangä ona ta wä må gå rå ki kana ta rä ngä å ranyua atä rä kä rä atä rä arehirwo kä rä ra gä kä rä u gä kä gä tå ire kuo rä gä kä rarehe gä thagathago rä kä arehirwo nä må rutwo nä å rehete må tå mwa wa 13 kahe må tå mwa 13 ĩni å rä kå ndå Jesu arä na rutwo igana 12 na ũmwe wao rĩ Judas rĩ ndake må cukanä rä ire athiä rĩ akä replacewo nä Mathias nä ndanyita magä coka 10 nerä nä kä gä atåmire Jesu arege maikare 11 akä ongerera harä a harä na gä tå mi ta thikä rä ria ngwä re
arĩkia gũthiĩ Jesu amatika marĩ 12 rĩ hagĩũka wa 10 na gatatu hagĩũka 13 o 13 rĩ nĩ waingĩrire na wara kũrĩ a 12 na akĩingĩria injiri ya ũmũndũ nĩyo ũkugaga arĩtie ũhoro wake nĩ Juda ũhoro wake nĩ mwaria thĩinĩ wa Juda Juda akĩtahadhari Isaya akĩmera mũmenye nĩ kũrĩ andũ matonyete na wara ũhoro-inĩ ũrĩa watigĩirwo andũ arĩa amũre rita rĩmwe na rĩa kũigana hĩndĩ ciothe nĩ kũrĩ matonyete na wara na twathoma rĩ nĩ tũrĩthoma mũno nĩ tũthiaga tũkamũguũria no rĩu ũgĩthiĩ kwĩra mũndũ rĩ nĩ ng'ania mũici nĩ atonyire rĩ na we atonyire tene na akiuga kwĩna mũici ũroka rĩ rĩu we ũrona ũyũ ũroka gũkũhonokia rĩ tarĩ we mũici nĩguo ndiũkana wanyita ndanyita na kĩrĩra kĩu nĩkĩo gĩkoretwo kĩna thĩna rĩu gũgĩtegũrania nĩ mbara na mbara ĩrĩa twĩnayo ti hũthũ mũgĩkũnjũ nĩ nene gũtigithũkania ngano na thabani ndũkone tarĩ itherũ to Jesũ arauga atĩrĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana mũndũ wathire mũgũnda akĩhanda mbeũ njega ya ngano no arĩkia gũthiĩ rĩ ũtukũ gũgĩũka ũngĩ ũrĩa ũrĩ ũthũ nake akĩhanda mbeũ ya thabani cikĩmeranĩra mũgũnda ũyũ ũmwe orio akĩana ngerekano tondũ yarĩ ngerekano rĩ ti ũndũ rili nĩ ngerekano rĩ akĩũria aruti a wĩra makĩũria kana makamunye rĩ mwene mũgũnda augire mũtikamunye reke ikũranĩre no nĩ ngatũma agethi mahinda ma kũrigĩrĩria rĩu hana yoka gũthathaũrania mahinda ma kũrigĩrĩria nĩ ngatũma agethi mathathaũranie ngano na thabani nĩgetha ngano ũguo ti Jesũ ũrathathaũrania arauga nĩ ngatũma agethi nĩguo mathathaũranie ngano na thabani nona gũthathaũrania gũkũ ndũgecire nĩ ngano physical nĩ kũrutania kĩrĩra gĩkĩ gĩatonyanire na gĩkĩ nĩ ũrĩ wanyita uthi wa nguo gĩtuma nguo ũguo uthi ũkarigicana ũgekora nĩ ũremire nginya watinia ũguo nĩguo kĩrĩra kĩahanire kĩaingĩranire ũguo kĩrigicana rĩu andũ matũrĩte na rĩrĩ na kĩrĩra kĩrigicani na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrigicanũra nĩ tũĩ ti othe mekũigua no arĩa metĩtwo nĩ mekũigua na ti maigua matũrũmĩrĩre na nĩ nyanagĩrĩra niĩ ndirĩ gũkũ ndinetwo gũkũ nĩ mũgĩkũnjũ kwa Inooro atĩ ngĩe na arũmĩrĩri gũkũ njĩtirwo heane ũhoro ũrĩa wa ma na ũhoro ũcio wa maĩ warĩkia gũkinya matũ-inĩ maku mũgĩkũnjũ niĩ ndarĩkia mission yakwa rĩu matua nĩ maku kana ũhoro ũcio nĩ kũrũa ũkũrũa naguo kana ũhoro ũcio nĩ kũrũmĩrĩra ũkũrũmĩrĩra woigua nĩ ũkũrũmĩrĩra rĩ kaĩ mũndũ ũgwĩtwo Nuhu kaĩ anyitire andũ kĩa hinya make thabina ndamanyitire na kwaga kwao gwaka thabina rĩ gũtiagiririe mbura yure mbura no yauri nĩ yaurire na ũrĩa wothe warĩ entitled gũtonya thabina agĩtonya ũguo njuge atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkĩrĩirwo na njĩra nene mũno na tiga gũkĩrĩrwo ona ũgakora nginya arĩa menaguo thĩinĩ magĩũkanĩrĩra tondũ Shaitani nĩ mũjanja mũno nĩ mwara angĩremwo nĩ kũmũrutia na nja aingagĩra kũ aingagĩra thĩinĩ ĩtagwo inside job rĩu me gũkũ thĩinĩ ũguo akamũthogothania nĩgetha ũhoro ũyũ ndũkanakinyanĩre ndiũkana wanyita rĩu ndĩraugire atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe ndĩ handũ mbara ĩrĩa tũrarũa nĩ nditũ gũkĩra ĩrĩa ya Helmagedon ĩno mbara ĩrĩa tũrarũa nĩ nditũ gũkĩra ĩrĩa ĩragwo yetereirwo mbara ĩrĩa nene ya thĩ ĩrĩa ya Megiddo ĩno rĩu tũrarũa rĩ kaba ya Megiddo ndiũkana wanyita ndanyita tondũ ĩno rĩu ũmenye nĩwe ĩranditamaini ĩno tũrarũa ya gũcokia kĩrĩra kĩa Ngai niwe kũnditamaini mbara ĩyo ya Megiddo ndiũkana wanyita niwe kũnditamaini mbara ya niwe kũmĩnditamaini na njoke ngwĩre mũgĩkũnjũ kwĩna ũgwati tondũ harĩa tũkinyĩte thaa ici ti hahũthũ tondũ itua rĩa Ngai
ati ni agacokia watho wake thi mugikujo no rigukinyanira it doesn't matter kana ndu me kuigua kana me gwitikira kana me kurega kana me kuana horo it doesn't matter no Ngai ni augite ni agacokia wathani wake thi na ni ugathana miaka girio emwe miaka girio mwe na ni itagwo the Millennium Kingdom kana Messianic Age watho wake no ugathana guku thi miaka giri na kucokia ni kuobara na niyo itagwo the Great Revival na niyo yarathitwo ni irathitwo ni anabii ingi kirathwo ni Isaya ikirathwo ni Sefania Danieli ni amirathite ni irathitwo ni nginya Jeremiah ona Ezekiel marathite ohoro wa gucokia wathani wa Ngai guku thi na ni ugacoka na nduracokio ni athungu nduracokio ni China nduracokio ni itonga nduracokio ni andu me maritwo na imagweta igweta inene nduracokio ni andu mena dini inene uracokio ni andu matoikaine na matari kiene na reke ngwire mugikunjo ndikoretwo ithabari nini yona gugikinya ati ni ndoka kwa Inoro atiriri kaitwa ine nawe acha ndienda njire kuigwa mugikunjo te neti miaka iri niguo no ndi muthenya ndeirite ni gakinya kundu ta kuriku na gutiri undu ungi ungiatumire nginye ku guku kire gatuma nginye guku andu mana oka guku no kire kana makinya ri ni maundu tofauti niguo no mutumbi ni abangite ati ni gakinya guku ndu akirira giake tondu kio uheanaga no guo mutumbi augite uguo no gukurikara na gutingicenjia angikorwo kuri undu ungiuka gutigakie kana gutigatuke uhoro no tuge ndungikinyanira no angikorwo otoguo gukiaga na gugatuka ona uhoro uyu wa Great Revival gucokia wathani wa Ngai guku thi no gukinyanira na ndauga ndugukinyio ni andu aria mwiciragia andu aria manonekana uhoro wa Great Revival no waritio muno nginya makanitha-ini ona gwakorwo gukigerererio ikundi fulani dini fulani atongoria fulani tario mena revival no guo tiguo na riri gukiririkana ngĩigua atĩ mĩaka-inĩ ya 70s 90s ri 1970s na 1980s kwari andũ ũhoro ũyũ he hĩndĩ kwana korwo na maũndũ maya ma gũtuĩka atĩ rĩu nĩ revival anga kĩ let me tell you the truth rĩu tiga 1970 2000 years ago gutire kwagĩa revival ndakwĩra o ta ũrĩa mũtũmbi atũraga muoyo gutire kwagĩa na revival neyo yanakorwo ĩkuo nĩ waves ciũkaga atakĩrĩria mũico ona kuma hĩndĩ ĩyo juzi rĩ tũtiguĩte na tũtigwetaga marĩtwa ma andũ kana dini cia andũ tũtiguĩte dini ciũkĩte na andũ mokĩte makaripuka makakana nginya thĩ ng'ima ĩkona rĩu nĩ gũkũ andũ makauma kũndũ ta gũkũ magathiĩ kũnene angĩ makauma kũnene magoka kũndũ ta gũkũ makĩgerereria but that is not the revival andũ nĩ makoretwo me in a very deep deception kuheneka but that is not the truth ni tukuhurwo and we are ready for that tukuhurwo bara no he undu njui ni ona ungihura ona ungika atia ndungihota tondu he undu umwe njui kiria njui ni ningi tunyukithia kana mutumbi na mutumbi ndangidunya ngithia to the right direction aca ndangiguthikiriria uguo revival cio 1970 cia andu acio magĩũkaga athũngũ na kĩ na kĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ithe tio magĩkorwo mena ngumo icio athũngũ revival ndĩrauma na mũthũngũ kũringana na prophecy na hunjia arĩa maratũthikĩrĩria mathikĩrĩrie ũrathi wa Ngai ndũhĩtagia prophecy irauga it is from beyond the rivers of Kush bũrũri ũrĩa ũrĩ mũhuro wa njũĩ cia Kushi nĩ Ethiopia bũrũri ũrĩa wĩ mũhuro rĩ nĩ Kenya tondũ nĩyo ĩitagĩrwo nĩ rũĩ rwĩtagwo River Omo rumĩte Ethiopia rũgaitĩra Lake Turkana ũguo according to the prophecy nĩ itha tũrũga igũrũ tũcoke thĩ ũrathi no nginya ũkahinga na ũhinge o ta ũrĩa Ngai aũheanĩte ũguo revival ĩrauma Kenya na Kenya nĩyo springboard ya revival na revival ti gũthondeka ndini ti ikundi ti gũthĩnja mbũri ti kũruta magongona revival nĩ gũcokia kana nĩ kũrehe kũguũria
kirira kia Ngai kiria giathinekanirio kana kiria gakunekanirio mona gukiguranio uguo nikuo kurehe revival nio itagwo revival todo revival it's a combination of two words to bring something to life na ni kindu kiari ho ni kiretwo revive ni gucokera ni ku revive uguo ni kindu kia ni kwarahora uguo tete watho uyu turaheana uhoro waguo ni ithu tuoka naguo tutire watho witu ti ithu tuoka naguo aca ithuĩ ni kuguuria tondu na mugikunjo ndari akorwo watho-ini mugikunjo ndari wakorwo watho-ini nie ndi ndakorwo watho-ini uguo tite hindi ya Jesu okite tondu Jesu okite kurima ngamba ati kurima ngamba Jesu yari ngamba tondu already andu aria oka kwira ukuhe uhoro ri mari ni morita watho-ini na mari naguo ya uguo makiro ndukanatharie ri ni moi ni riathani uguo makiro ndukaneke ri ni moi acio mari watho-ini riu aria mekuo tha ici ri ni aria mahunjirio watho ucio ni wathirire uguo matire makorwo ki naguo uguo ni kuguuria mone kindu matari makorwo nakio na no atari hauthu ni haritu tondu riri they are virgins kuheria mundu mwiciriria-ini uria aturite eciritie and that's what I'm telling you umugarure meciria ri ni undu muritu muno they are virgin of law and you know uria hokaga oro igi virgin mundu ucio ru rageria kwikira kindu atari akorwo nakio na he kiria aturite oi riu arona we tari kuguruka ugurukite no hangiuka muthungu ri ari uhoro ucio no etikirwo no riu nake Ngai ndari hindi akuruta wira uguo uguo ureciririo Ngai ekuruta wira na hiu iria nduu na nikio igua Jesu ni aheanaga uhoro akauga atiriri ati aria mari mbere ri magacoka thutha na arera ithe atiriri ni ngugutia ni tondu hithu ino yo thamaki ni uhithite andu aria metuaga imenyi na njuhiga ukaguriria aria manyihaga ta ciana kana aria mahana ciana nwanyita no horo uyu mugikunjo uhoro uyu ndurenda mundu uretua ni oi awatua ni undu kumenya na Ngai ndari na thina Ngai arenda andu matoi niguo mamenye niguo amamenyithie na riu ri ona nditura gukwirira tukwaria ndiona mathaa maitu ni mathiite muno niguo koguo riu kiria tugwika ri na njira nguhi muno utwire uria urona ndituna igie watho wa Ngai na ndugucoka watho-ini wa Ngai uramiona atia thiini wa matuko maya maroka uhoro wigie gucokera watho wa Ngai ri it is definitely andu no megucoka no ti othe kindu kia gugwika othe ni mekuigua ndikana manyita hau niguo andu ni megucoka watho-ini kana andu ni mekumenya watho no ti othe ni part of them niguo no kuigua mekuigua othe ndikana manyita na muthikire nju ni anyita niguo andu othe no nginya maigue uhoro wa watho no ti othe megwika atia mekuigua othe ni mekuigua no ti othe mekuhingia ti othe mekwitia aingi ni mekurwa naguo ni mekuhura naguo muga ni maheni o ta uria nuhu eragwo we nuhu tiga uguo uratwira ati mbura ni kura yume iguru na matire mona mbura ya kuma na iguru we nuhu ni njohi unyuite ndiuka nwanyita niguo mamenyire ni uhoro wa ma riria mbura yanjirie kuma na iguru uguo no horo uturaria ri thaici ndungioneka ndungimenyekana but there will be a time na that time it will be too late for them magethaga no horo ni urathitwo nginya ni Amosi ati Ngai ni agatuma kugie na ng'aragu ya kuigua mohoro make na matika maigua andu makaumaga iria riri nginya riria ringi irathiro nginya ithuiro makiwetha na matikaona hindi o niguo thaka cia iritu ona anake aria nyoko anake aria rungaru makaringikaga ni nyota ni undu wa horo riku uyu tha ici ri nduri na nyitiro ndukana manyita tondu hindi ciothe murimi wa mugunda akianjiriria kurima ri ndonekanaga ta agakorwo na achievement yo yothe andu mamenya hindi amoni ni ahandire makadamia ni ahandire makorobia akaona ni aramagetha akora haya na njiriirio ro uguo niguo kwiragwo taru ndonire aitu na ikuru haria ugithi 50 au 58 nigetha barere ya flyover ya kori hokire gatinga akianjiria kugamba hau tugicira ati ni bohurira njo hau tugikara hau
rĩngĩ bara ĩgĩũka ĩkĩgera bara yarĩ ya thĩ ĩgĩũka ĩkĩũmbũka rĩera-inĩ ũguo no horo ũyũ Jesu nĩ arĩtie atĩ ũthamaki wa Ngai kana ũthamaki wa igũrũ ũhana kahĩndĩ kabegũ ga karatari karĩa koge kanini ũguo no nĩgũcoka geka atĩa akanene muona tha ici ũhoro ithuĩ tũtiraria atĩ gũthiĩ gwetherera ũhoro tũraria tondũ twĩna ũma waguo nĩguo already ti ithuĩ tumĩte naguo it is in the prophecy haha nĩguo tondũ prophecy ĩyo ndĩaragia ũhoro wayo nĩ kũhunjia hunjagio na ndwagĩrĩirwo kũhunjia prophecy wagĩrĩire kũruta kũheana prophecy ĩyo ũrĩa ĩtari ũguo ngĩũka haha ngĩũka kuga he ũthamaki ũroka kũhandwo gũkũ thĩ mũgĩkũnjũ ndiraria ngĩruta mũtwe wakwa ona ndiũĩ ndĩraruta haha tondũ nĩ handĩkĩtwo tũgwĩka ũguo tũgũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mũingilist original wa Subukia kanjĩra tu hamwe mũno mũndũ wĩtagwo Dan wa Wandu onake nĩ akũgeithia